Karibuni sana, welcome, karibuni sana. Ĩĩ nĩgetha gĩthomo gitũ gĩa Friday gĩkĩambĩrĩrie. So welcome harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, Kenya, diaspora, we ũtũrũmagĩrĩra o mũthenya wa Friday. Ũmũthĩ arĩ Friday ya tarĩki 28 ya kũhinga mweri wa May. Ũguo tũgacoka gũcemania haha Friday ya mbere ya mweri wa June. So karibuni sana. Ĩni, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 28 Friday May 2021. Most welcome kũrĩ gĩthomo gitũ gĩa mũthenya wa Friday. Ĩni, tondũ twĩ haha na Pastor Ngaruiya na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie gĩthomo gitũ. Thengiũ mũno Wambui Esther nĩ woka, Ruth Muthoni thengiũ nĩ woka, Kate Mwathiki nĩ woka, Gloria Mwikali nĩ woka. Thank you so much na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũka. Asanteni sana. Woka ũkanjĩra hi nĩgetha ngũtambũre na nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gitũ hamwe. Lois John nĩ woka, thengiũ. Miriam Nyambura ndakuona, onawe nĩ woka. Liz nĩ woka, thengiũ. Nũ ũngĩ ũkĩte? Nyambura wa Nyox onake nĩ oka na njĩra ngeithie Pastor Ngaruiya mũno. Mũndũ ũngĩ woka nĩ Rose Njoroge roige mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ ũngĩ woka nĩ Faith Duncan. Maureen Mbari nĩ oka onake. Rose Njoroge thengiũ. Teresa Mwangi nĩ woka. Rosemary Wambui nĩ woka. Teresa Wangari nĩ woka onawe. Mũndũ ũngĩ woka nĩ Tracy Cathy kũrĩa mwena wa Germany, nake nĩ aingĩra. Monica Njeri nĩ oka kũrĩa Kahawa Cukari. Mũndũ ũngĩ waingĩra gũkũ no nĩ Dimple Girl, onake nĩ akinya kuma kũrĩa Embu. Rose Rose onake nĩ oka. Grace Mũhiũki onake gũkũ. Phyllis Nyambura nĩ oka. Jane Njũgũna kuma kũrĩa UK Birmingham. Gloria Mwikali nĩ oka. Kate Mwatheki asante. No iga nĩ ũgwetereire mũno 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 makĩria, na ngwĩciria Agnes Mũcai ũkĩte na Nyambura wa Nyox na arĩa angĩ rĩ, no twambĩrĩrie gĩthomo. So Pastor Ngaruiya, tũgeithie tũcoke tũhoe twambĩrĩrie gĩthomo. Amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barũthi TV kũrĩa guothe ũrĩ, Jesu amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũmwendete na wendo wa Kristo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũgitĩrĩte akamũrĩithia mwĩ nja wa Kenya, mwĩ Germany, mwĩ America, mwĩ Europe, mwĩ Spain, mwĩ Gulf, ona mwĩ gũkũ Africa. Jesu witũ amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie tha ciake na ũtugi wa mũtharaba. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Anthony Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera, nĩkuo tũtungatagĩra Ngai, na nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ kũgwatanagĩra na inyuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa mũthenya wa Friday, na Ngai akoretwo e mwĩhokeku na agereire ikĩro-inĩ ciothe, na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na koguo ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgwatanĩra na kũnyitanĩra hamwe, tondũ mahoya nĩ matũmaga maũndũ maingĩ mekĩke, nĩ matũmaga kũgĩe na ũguũrio mũriku. Rekei tũhoe na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba. Thengiũ nĩ tondũ wa Barũthi TV. Mwathani, haha nĩho tũheaga gĩtugĩ kĩa kũrũgama na kwĩhanda na kũmenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere igũrũ rĩa mũtũrĩre ũyũ na mũtũrĩre ũyũ ũgoka. Ũndũ ũcio tũgagũtĩĩa, nĩ twakũnyita ũgeni ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, ũteithie athikĩrĩria aitũ, Mwathani, kũhingũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ Mwathani, nĩ twehotha moko-inĩ maku nĩgetha ũthamake, reke wonekane narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarare, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, Mwathani, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 So mũthĩ nĩ Friday ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩingĩra thĩinĩ wa topic tũgũtindaga tũkiuga nĩ tũkũmĩcover. Nĩguo. Topic andũ aingĩ makoragwo matukanĩirwo mũno nĩ ũndũ wayo, tondũ gũkĩrĩ mareganaga nayo, kũrĩ metĩkanagĩria nayo. Nĩguo. Na hihi mũndũ ũtarĩ wakanyuĩra ndoĩ kerita, That's ũguo true. mũndũ ũtamĩgereire ndangĩmenya nĩ kũrĩ. Nĩguo. So na nĩkĩo ona tuga spiritual husbands and wives nĩcio tũramũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũyũ rĩ, na njuge ndĩ na andũ aingĩ marandũmĩte ngeithi, na twĩna andũ aingĩ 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 aingĩ, na Jesu amũrathime, ona ciũria iria ciothe mũragia, na nginya andũ aingĩ ũndũ ũyũ tũraria ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ arĩa morĩtie ciũria cia maũndũ macio, na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo spiritual husband and spiritual wife. Ũndũ ũyũ nĩ kuga atĩrĩ, athuri a kĩroho na atumia a kĩroho, arĩa mokaga gũkoma na andũ, arĩa mokaga kũgĩa na romance. No menya kũrĩ ingĩ itakomaga na mũndũ, cikenagia mũndũ kĩwendo, na imwe ciũkaga na image ĩrĩa ũĩ. Ta mũno mũno arũme rĩ, atumia arũme arĩa mokaga kuonana nao kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa iroto rĩ, yũkaga na mbica ya brother yake, ya baba wao, ya mũtungatĩri wao, kana mũndũ endete, nĩgetha ĩtĩkĩrwo, nĩgetha ame accept, nĩgetha etĩkĩre kũhingũra ngoro yake. Na ũndũ ũyũ tũrarora nginya thĩinĩ wa scripture kana thĩinĩ wa Bible, tondũ maũndũ maya nĩ makĩndĩkĩkĩte thĩinĩ wa Bible, na tũrore nĩkĩ gĩtũmi gĩtũmaga the spiritual husband and the spiritual wife come, tondũ mokaga in a six projects, the in a six project. Na thĩinĩ wa project ya mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndakahika kana ndakahikania. Koguo woka kũhika rĩ, cikĩrĩmaga this is our wife, our wife. Ona wahika, ciuga ũyũ nĩ mũtumia witũ. Ũgakora famĩlĩ yahĩtani kĩndũ hatarĩ, ũgakora famĩlĩ ya thũkana. Reke nyambe thome kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitane wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum. Nahum no, na Gĩthwaĩri nĩ Nahum, na Gĩkũyũ nĩ Nahum, na Gĩthũngũ no Nahum. Nĩyo ndĩrenda tũthome in the book of Nahum chapter 3 from verse 4. Nahum 3 kũrutia mũhari wa 4. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wake, na agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Ndĩrenda ũnyite kiugo kĩu ũrĩa ĩrauga. Nĩ maũndũ marĩkũ ũyũ mũtumia ũyũ arehaga? Ũngĩthoma ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ũkoraga nĩ maheni. Ũngĩona mũtumia nĩ ambi kũingĩrwo nĩ spiritual husband kana mũthuri ambia gũkorwo na spiritual wife, and I know ona he mũndũ ũranjĩrire niĩ pastor, hĩndĩ ĩyo mũkaria ũndũ ũcio rĩ, wĩre barũthi akahũrĩra, nĩ ngamwĩra ndĩ mũthuri na ngoretwo na spiritual wife na ngarega kuonana na mũtumia wakwa kĩmwĩrĩ kwa mĩaka 11, na matirĩ magĩa mwana ũngĩ, na nĩ iguaga amenete ũhoro wa wendo wa kĩhiko kana thĩinĩ wa marriage bed, tondũ he ngoma ara justify. Na ndĩrenda twambe tũrore kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa nũ ũyũ Biblia ĩreta mũmaraya ũrĩa mwega na ĩkamwĩta mũthaka, tondũ Biblia nĩ ĩramũ recognize mũno atĩ mũmaraya ũrĩa mwega na mũthaka, na ĩkamwĩta mũtumia wa nja wa rĩera-inĩ, nĩwe ũtũmaga andũ manyue. Nona ũyũ ndonire kũrĩa hakuhĩ na gwitũ, na harĩa handũ hetagwo Mũrorongo, thigari irokire kũnyita andũ makĩnyua njohi cia ibango. Marauga tũtiramũnyita, no tũrenda kũmuoni kĩrĩa mwĩkaga atĩa, kĩrĩa mũnyuaga. Maraingĩra njohi-inĩ, marambi kũruta, ĩrarĩ breaking, ĩrarĩ news ya iyo. Kĩrĩa kĩrarutirwo kũu nĩ thuarĩ cia atumi Cia atumia. Na hatirĩ thuarĩ njerũ, na hatirĩ mũbuto, hatirĩ jaketi, hatirĩ kĩndũ gĩothe tiga nguo cia atumi Cia atumia. Ona okorwo nĩ warorire news rĩ, anake marambiri kũrĩa makiuga, kũrĩ mwanake ũraugire ndakanyua njohi nginya Jesu agoka, na ti tondũ nĩ ahonoka, no nĩ kuona kĩrĩa kĩarutwo thĩinĩ wa njohi-inĩ. Ona rĩrĩa twaitaga njohi gũkũ Kĩambu, kĩrĩa ciakorirwo thĩinĩ wakĩo, ndũrĩ wona thurua rĩa mũndũrũme, ndũkona thurua rĩa mũndũrũme, ndũkona thurua rĩa mwana. Ũkoraga thurua rĩa mũtumia kana padi cia atumia, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa gũ control kĩũndũ. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ twahutirie ũndũ ũcio, no rĩu tũrarora ibuku rĩa Mika nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma bamĩrĩ ithũkange, na nĩkĩ kĩratũma bamĩrĩ no ithire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ona mũndũ ataumĩte nja ya kĩhiko nĩ ithiraga? Na nĩkĩo Biblia yatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu atĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 4, ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩmo maumanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue. So mũmaraya ũyũ rĩ, nĩwe ũtũmaga andũ mambe manyue. Yamba kwaria atĩ maũndũ maya mothe tuonaga, ũngĩrora hau igũrũ rĩ, ĩrauga kĩndũ gĩtagwo maheni, ũtunyani, njũragano, mwano, mbara, mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana. So maũndũ maya mothe marehagwo nĩ mũndũ ũcio wa rĩera-inĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ barũthi, ngoma ikĩingatwo matu-inĩ ciagũire in a three levels. Kũrĩ ciagũire maĩ-inĩ, tũciĩtaga majini nginya ũmũthĩ ũyũ. Kũrĩ iria Jesu augire atĩrĩrĩ, mũndũ ahonoka-rĩ, ciumaga thĩinĩ wa mũndũ igathiĩ kũrũra kũndũ ta barare, igacoka ikauga reke tũthiĩ tũkarore nyũmba ĩrĩa twarutirwo kana kwĩna vacuum. Ciakora kwĩna vacuum, ikagĩra ingĩ 7, igoka ci ngoma 8 thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Icio ingĩ igacoka, icio ingĩ rĩ, cia gatatũ rĩ, nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ, na nĩcio ici tũraria ũhoro wacio. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, mahoya make makĩhoywo nĩ mahingĩrĩirio matu-inĩ, rĩera-inĩ, thikũ 21. Na hĩndĩ ĩyo ciahingĩrĩirio rĩ, mũraika Mikaeli nĩ wokire gũteithia mũraika ũrĩa wahingĩrĩirio na mahoya ma Danieli. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenya ihiko nĩ ithũkagio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na kĩrĩa kĩcithũkagia nĩ mũtumia ũyũ mũthaka, mũndũ wa nja wa rĩera-inĩ. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ekaga nĩ gũtũma andũ manyue. Na hĩndĩ ĩyo Biblia yauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyuaga nĩ ũndũ wake rĩ, maũndũ macio mothe nĩmo maimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ũkombo-inĩ. Koguo mũtumia agĩa spiritual husband, agĩa na mũthuri, agĩa na spiritual wife, endagio ũkombo-inĩ, agakora ena ũkombo ũtarĩ ũramenya kaumĩte kũ, agakora na ũkombo wa ndini, agakora ũkombo wa mũtũrĩre, agekora maũndũ matagacĩraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩu nĩ ngwenda nĩ tũkũrora maũndũ 7 marĩa matũmaga mũndũ agĩa na spiritual husband kana agĩa na spiritual wife, kĩrĩa kĩmũkoraga. Ũndũ wa mbere kĩndũ gĩkaga nĩ kĩhiko gĩake gĩthiraga. It deal with family, nĩ kwendia endagia family. Mũtumia ũyũ mũndũ wa nje o arĩera-inĩ nĩwe wĩtagwo the queen of heaven. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 7 kũrutia mweri wa 18, irauga ũngĩenda kũmenya family nĩ nyendie rĩ, wambaga kũrora ciana, tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ciana nĩ ngũ irauna, athuri magakanda magakia mwaki, na watumia magakanda kĩmere kana tũmĩgate nĩgetha marugĩre ngai ĩyo ya nja ya rĩera-inĩ tũmĩgate. Ndiũ kana nĩwaigua andũ makĩrwo na tũtiranĩrĩra, matiratũigua, nĩwe ndĩrera gũikarĩra cabaci. Wanaigua ũhoro wa gũikarĩra cabaci? Mũno mũno. Thoma thĩinĩ wa Jeremia 7:18, nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ gĩatũmaga andũ maikarĩre cabaci. Na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩkia, mũtumia ũyũ wa nja wa rĩera-inĩ arĩkia kwendia family, kĩndũ kĩa mbere endaga kũmenya, nĩgetha ũmenye family yaku nĩ nyendie, ũrore ciana, ũcoke ũrore mũthuri, ũcoke rĩu mũtumia. Na ũngĩenda kũmenya, ũkoraga atĩrĩrĩ, ciana itirahika, ciana icio nĩ thaka, ciana icio nĩ njega biũ, no itirahika, kana anake matirahikania, magacoka makerekerio njohi-inĩ. Nĩ twathoma kiugo kĩa mbere kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa manyuaga nake rĩ, na arĩa matharanagia nake, mendagio kombo-inĩ. Rĩu ũyũ nĩguo ũgwati twagĩrĩire kũmenya. Hĩndĩ ciothe ũkona nĩ wambia kũgĩa spiritual husband, ũmenye family yaku nĩ aingĩra ũkombo-inĩ na mũtũrĩre waku nĩ waingĩra ũkombo-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere yambaga kũndini nakĩo nĩ kĩhiko. Ũgakora gũtirĩ marriage bed. It deal with marriage bed na ngoma ici ciĩtagwo Eucabus and Succubus. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũcingũgũ, okorwo ndũrĩ guoya. Na nĩcio waigua cikaragĩra andũ gĩthũri ũtukũ, ũkaigua mũndũ nĩ araitwo, kana ũkaigua mũndũ akwĩra nĩ arĩpirwo. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩraga, niĩ pastor ndĩna ruo na ndingĩkũhitha mũhunjia, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. It make me even to hate marriage. Ũmenaga kĩhiko tondũ wa mbere you are satisfied spiritually, na hĩndĩ ĩyo watuĩka satisfied spiritually, ũtuĩkaga defiled, ũgĩaga na maũndũ maya ndĩrenda kwaria nyowa mũthĩ, maũndũ 9. Twarie kĩndũ kĩa mbere, kĩhiko gĩaku nĩ gũthira gĩthiraga. Na nĩho na nĩcio ciambagia mũirĩtu angĩambi kũrota na spiritual husband. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra nginya andũ a barothi wa thayũ, wimenya nĩ he kĩndũ tugaga gũtinia kĩndũ gĩtagwo soul tie. Although the next time nĩ tũkaria ũhoro wa soul tie. Soul tie nĩyo ĩtũmaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ akĩenda gũ satisfy mũtumia wake rĩ, arehaga mbica ya former girlfriend, na ũcio nĩ ahikire, akarehe former boyfriend. He ũndũ ngwĩraga andũ kanitha rũcinĩ thĩinĩ wa morning devotion, ngĩmatongoria mahoya ma kũhoera family, ngũmeraga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũmũthĩ tũreke na tũhere, tũregane na soul tie iria cianatuoha, tondũ kwĩ mũndũ twakomaga nake na nĩ twatiganire na agĩtiga aruma mĩtũrĩre itũ. Mũndũ wothe wanakoma nake nĩ akoragwo na power ya kũruma mũtũrĩre waku, nĩ arĩ hinya wa gũthũkia kĩhiko gĩaku. Na angĩambia gũ satisfy mũtumia wake na mbica ĩyo ĩngĩ yaku, kuma hau kĩhiko gĩaku nĩ gũthira gĩthiraga. Na kĩrĩa gĩtũmaga kĩhũthĩke nĩ ngoma ĩno ya mũndũ wa nja ya rĩera-inĩ. Na nĩho twerwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa matharanagia nake mendagio thĩinĩ wa ũkombo-inĩ. Na nĩho ũkoraga andũ aingĩ, tondũ kũrĩ andũ, na nĩho njĩraga mũndũ wothe, thĩinĩ wa warĩkania na mũndũ, ĩtĩkĩra gũtua rũrĩra, ĩtĩkĩra kũ disconnect, tondũ warega kwĩ disconnect, ũkũhe mũndũ wĩtagwo spiritual husband the legal ground or the spiritual wife. Na kĩndũ kĩa mbere ambaga kũndiru nayo, tondũ they are monogamy, ici ngoma itiendaga gũtukanĩrio. Ĩhĩ, ciũragaga nginya physical man. Ciũragaga physical man, na tige kuona kĩrĩa spiritual, ciũragaga nginya physical. Nĩ cikũraga mũndũrũme gĩkuũ kĩa kawaida, nĩ ikũraga mũtumia gĩkuũ gĩa kawaida, nĩgetha itigĩrwo mũtumia. Na nĩcio itũmaga mũirĩtu angĩambi kũgĩa na spiritual husband ndahikaga. Ona e mũthaka atĩa, wĩra wake akoragwo okowa jahazi. Mũndũrũme okaga akeringĩrĩria harĩ we. Arĩkia gũkoma nake akamena mũtumia ũcio. Toria nĩ andũ aigana mũndũ arĩkia gũkoma na mũirĩtu ona merĩnĩte nĩ makũhika na mambĩtie mũbanga, mwanake atinagia communication there and there, tondũ rĩu ambagia kũrũa na the spiritual husband, na the spiritual husband wa ũyũ rĩ, akambia kuga, "Nũ ũyũ ũraingĩrĩra kĩhiko gĩakwa? Nũ ũyũ ũraingĩrĩra mũciĩ Macio nĩ gwakwa?" maroho maroiga Nĩ ũguo. maroho marauga ũguo. Koguo mwanake ũyũ akũmenaga one and for all. Ũrigagwo nĩ kĩ wekire. Mũirĩtu emenaga. Mũthenya wa ira rĩ, tondũ nĩndĩrĩte mũirĩtu ũyũ twahota kwaria ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ njũĩ nĩ aratũigua rĩ, na no akuma Mĩrũ, no tũkoragwo nĩ arokete gwitũ gũcera kanitha-inĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo tũtingĩgweta rĩtwa rĩake, no we aranjĩrĩte ndakwĩhitha. Aranjĩrire mwanake wa mbere mahikania rĩ, agĩkua. Arahikio nĩ mwanake wa kerĩ, arakua. Arahikio nĩ mwanake wa gatatũ. Angĩhikio nĩ mwanake athĩnaga, agathĩna nginya ndangĩhota kwĩgũrĩra nguo. No matigana na mwanake ũcio, mbeca ikambi kũingĩra. Na rĩo ndĩramwĩrire kĩndũ gĩtagwo the spiritual husband. Na hĩndĩ ĩyo twambi kũmũhoera rĩ, ngoma irambiri kwaria igũrũ rĩake. Mũratwĩra tume gũkũ na nĩ tũracĩirio already, nĩ tũracĩtie. Rĩu ndĩramũragia atĩrĩ, eigua nĩguo ndĩramũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ aranjia niĩ mwanake wa mbere twahikania o ũguo ndagĩa nda ndani na mĩeri 2 agĩkua. Ũyũ ũngĩ ndagĩa ena twana twĩrĩ, agĩa mwana wa kerĩ ena nda mĩeri 2, ũyũ wa kerĩ agĩkua. Ũyũ ũngĩ wa gatatũ moka monana nake akĩmũmena. Wa kana monana nake akĩmũmena. Wa gatano rĩu nginya ndĩramwĩria rũgamĩra hau, marũ wa ithe witũ, onokorwo ũrenda kũini ngoro ya anake rĩ, mwanake ndũngĩmũini, tondũ rĩu he kĩndũ agĩrĩire kũmenya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo spiritual husband and spiritual wife. They are monogamy. Ciĩtagwo incubus and succubus. Ya mũndũrũme ĩtagwo incubus, ya mũtumia ĩtagwo succubus. And ndigagwĩtĩkĩria okorwo wĩ mũirĩtu, ndigagwĩtĩkĩria wĩ ũhike. It will never allow you to get married, tondũ they are monogamy na nĩ irĩ ũiru mũno. Koguo itingĩtĩkĩria ũhikio nĩ spiritual and physical man. Koguo mũndũrũme wothe oka onana nawe kĩmwĩrĩ, nĩ gũkũmena akũmenaga. Na ndagũkũmena mũtonanĩte kĩmwĩrĩ, no angĩgeria kũrangaranga kana kũrĩa irio cia athuri acio, o ũrĩa wonaga gũkũ physical, ĩndiraga na mũthuri ũcio, athiaga na ndũkamuona rĩngĩ. I wish korwo airĩtu no metĩkĩre gũtestify. Wĩigue mũndũ agĩkwĩra, "Niĩ mwana mũirĩtu, mwanake wa mbere okire tũkĩbanga, akĩnjĩra ĩhĩ njĩtĩkĩre, ndetĩkĩre, twakomani nake athire na ndahoririe ahũrire thimũ, tũtiahĩtaniri." Gũgĩũka wa kerĩ, gũgĩũka wa gatatũ, gũgĩũka wa kana, nginya rĩrĩa ũkagĩa na spiritual authority. Na ici mũndũ ndahotaga kwĩhoera. Ici mũndũ ethaga ndungata agakũhoera nĩgetha ahote gũtigithũkania thĩinĩ wa spiritual realm, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na haha nĩho ndera andũ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere indiraga nakĩo nĩ kĩhiko. Itiĩtĩkagĩri mwanake ahike na itiĩtĩkagĩri mũirĩtu ahike. Na no ũcihingũrĩre mũrango na kĩndũ gĩtagwo masturbation. You can do a masturbation, welcome the spiritual man. No ũkome na mũndũ wĩna maroho macio, kũgĩe na transferring of the spirit kuma hĩndĩ ĩyo ciambi gũcontrol mũtũrĩre waku. Na nĩho njĩraga mũndũ wothe, before wĩingĩnjĩte thĩinĩ wa sexual act, amba ũmenye the foundation ya mũndũ ũcio, ũmenye legal ground ya mũndũ ũcio, ta ũrĩa twathomire kiugo kĩrĩa watũthomagĩra thĩinĩ wa proverb last week, proverb chapter 7, ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũcio rĩ, it is a highway ya kaburi-inĩ na ya gũthiĩ kwa ngoma, na agũithĩtie njamba nyingĩ, na arĩa oragĩte nĩ ita inene. So nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, wamenya ũhoro wa iroto, the spiritual dreams iria ũkaga ũkona he mũndũ wakoma nawe. Wa mbere, okorwo ndũĩ mũirĩtu, igiragia ndũkahike rĩngĩ. Okorwo wĩ mwanake, ndũhikanagia. Okorwo wĩ mũhiku, ciambagia kũ break your marriage from there. Ciarĩkia kũ break your marriage, kĩndũ kĩa mbere gĩa kerĩ indiraga nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo, ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo slippery hands. Gũtirĩ mbeca inyitaga moko maku, hakuna pesa zinashika mikono. Ũigua mũndũ agĩkwĩra, "Ndĩraruta wĩra no ndiũĩ kũrĩa mbeca ithiaga, ndĩ mũthũkũmi mũno." Ũgakora aratara mathabu, "Ngĩtũngana na barũthi ngĩmũgũrĩra avocado, ngĩtũngana na Pastor Ngaruiya ngĩmũgũrĩra mbembe ya mũtungo, ngĩtũngana na ng'ania ngĩmwĩkĩra ona." Where the other money ithiaga kũ? Kĩrĩa irehaga, number two, it is a slippery hands, mikono miterezi, moko matangĩnyita mbeca. Mbeca nĩ iroka no ndũngĩhota kũramata. Ngwethaga kiugo kĩu gĩa kũramata, gũtirĩ moko ma kũramata. Na nĩkĩo igua Biblia yuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ciambaga gwĩka, cingĩragia andũ ũkombo-inĩ, ciekaga andũ manyue njohi, igacoka igatũma andũ maingĩre ũkombo-inĩ. Rĩu ũkombo-inĩ ũrutaga wĩra na gũtirĩ mbeca inyitaga moko, gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga moko-inĩ maku, gũtirĩ mbeca ũngĩhota kũramata. Ũtigagwo na maũndũ ũtahotaga kũrĩkia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ spiritual husband na nĩ kũrĩ spiritual wife, na andũ matigae kuga ũguo. Ndaigua mũndũ wĩ haha aroiga, "Nikifikiria kuoleka then nipate mtu anakujanga kwa ndoto analala na mimi, kuanzia hapo namchukia, then na block namba yake na sitawahi ongea naye hadi sipendi kumuona tena." That is a spiritual husband. Ndakwĩra atĩrĩ, tũkĩambia ona ndagũtwĩrĩte rĩu no yũke, koguo no noguo wendetwo nĩ barothi, barothi wa thayũ. Nyingĩ ona ũnjĩtĩkĩria mũthĩ kũu thĩ, nyingĩ ciũkaga na image ya barothi wa thayũ nigetha rĩrĩ ũciĩtĩkĩre, ndũgacirege. Na ingĩkoma nawe spiritual kũnjia ũtuĩke satisfied. Nĩwanyita ngiuga gũtuĩka satisfied nĩ kumwo nĩ hinya ũcio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kana thĩinĩ wa iroto. Ũmenaga mũndũ ũcio gũkĩra ũrĩa wamwendete, ũmũmenaga gũkĩra ũrĩa wamwendete, na tondũ itigetĩkĩrio hike until wakati utaombewa. Na haha nĩho ndera andũ itwaraga andũ thĩinĩ wa ũkombo, itigetĩkĩrio mũndũ ahike na ibreakaga relationship, ibreakaga ihiko. He mũhunjia ũmwe mũrata wakwa ĩ arotire kĩroto kĩhiko gĩake gĩtathirĩte. Akĩrota na akĩra mũtumia wake, akĩmwĩra, "I have a dream." Na akĩra mũtumia wake, "Ndarota kĩroto kĩu kĩũru mũno." No mũtumia ndatekire serious about that. Akĩmwĩra, "Tũhoe." Mũirĩtu akĩrota, mũtumia akĩrota, no kĩhiko kĩu kĩao kĩa breakĩkire ona kũmenana na kĩrĩa mamenanire, ona matingĩrũgamia mbere ya andũ. Marũgamagia maũndũ mathirire, mohanĩire, marekanĩire, marĩtie na magathira. No kuma arota kĩroto gĩkĩ, marriage ĩkĩbreakĩka hau na hau na hau nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nginya mũhunjia ũcio augaga atĩ ndakahikani ona airĩtu moka aingĩ, tondũ nĩ airĩtu aingĩ mamũcogothaga. Na nĩ mamwendaga. Augaga, "Niĩ ndikahikani," tondũ nĩ agĩire kĩronda thĩinĩ wake. No ngĩkona warota ta tiga ngũthomera kiugo gĩkĩ, barothi na mwĩroreri witũ, ta humbũria ibuku rĩa Jude, Jude, Judas. Nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Judas. Judas ĩkoragwo ĩ chapter 1 ĩmwe tu, tũthome mũhari wa 8. Yugaga atĩrĩrĩ, "Na rĩrĩ, ona gũtuĩke ũguo rĩ, andũ acio nĩ ũndũ ũmwe ona marota ehe. No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo, andũ acio nĩ ũndũ ũmwe no mathũkagia mwĩrĩ wa maũndũ, mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto." Nĩwanyita? Mathũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Nake Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene ndaigana gweta kũruma kũmũruma magĩciria magĩcira nake. No, sorry, no Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩrĩ, 'Mwathani arogũkania.'" Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, acio marotaga iroto na spiritual husband na spiritual wife rĩ, nĩ gũthahia mathahagia mĩĩrĩ yao. Na andũ marore mũno magĩthiĩ gwĩka interview or they have a good deal kana mena kaũndũ mareka kana rĩrĩa me fasting mũno. Na ũrie andũ aingĩ, hĩndĩ ĩyo me fasting nĩ makoragwo na spiritual husband na spiritual wife, tondũ ciendaga gũka kũ defile mĩĩrĩ yao, gũthahia mĩĩrĩ yao, nĩgetha mĩĩrĩ yao yathaha rĩ, matige kũhoya, nĩgetha mĩĩrĩ yao yathaha rĩ, magĩthiĩ rũciũ interview rĩ, makorwo na kĩndũ gĩtagwo inner rejection. Ũramenya nĩ mathahire na we ndũramenya nĩ mũthahu. Ũigua ũcio no igua mwarĩ wa ithe witũ ũcio atwĩra arota ũndũ ũcio, aigua amena mũndũ ũcio nginya akamũbloka. Mũndũ aiguaga nĩ amena ũndũ ũcio mũno. The same ũndũ ũkaga ũgĩthiĩ gwĩka interview rũciũ, kana wĩna good deal rũciũ, kana wĩna ũndũ mwega ũrathiĩ gwĩka, ũkarota na spiritual husband, akarehe kĩndũ gĩtagwo inner rejection, tondũ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, acio marotaga iroto icio rĩ, mathahagia mĩĩrĩ yao. Marĩkia gũthahia mĩĩrĩ yao rĩ, makaruma igũrũ. Nwanyita? Koguo ngomanio ĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩgetha ndeke mahĩtani na Ngai wao. Ũngĩũria andũ aingĩ mangĩrota na spiritual husband, kwanja airĩtu, matithiaga na mahoya na Mũndũ mbere. Ũngĩ oiga, "Niĩ kwanja ndotaga twĩna baba, twĩna baba, njiguaga ta ngũkuama." Imagine. Haya, ũngĩiga atĩrĩ, "I was married, but to my surprise nilianza kuona ex ya bwanangu as spiritual husband. Later we parted and we talked now. Baby daddy is and we, and as we talk now, baby daddy is spiritual husband. Naona tu tukiambiana hatuachani, yet he moved on." My goodness. Ũngĩiga, "My friend has been masturbating since she was small until now, and she's married and she feels nothing for her husband and when she works, but she's very poor." Ũngĩanjĩra, "Barothi, leo nimeinua mikono, ambia pasta nataka kuokoka." Amen. To God be the glory. Ngai nĩ tũkũmahoera kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa barũthi, nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ũguo Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, na nĩ wega kũmenya, na nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa Judas 4:1 kũruta mweri wa 8, acio marotaga iroto, ona ũcio ũrarota ti baba wao, na ndakamene ithe, asichukie baba yake. Gũtirĩ handũ baba wanyu akomaga nawe, nĩ spiritual husband metuaga baba wanyu nĩgetha, tondũ nĩmaramenya baba wanyu ndũngĩmũrega, nĩgetha ũmũ accept. Ona ũyũ ũrarota na ex wake, iramũrehe nĩgetha amũ accept. Na ũngĩtuĩria kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, angĩrĩkia kũrota kĩroto kĩu, ona mũthuri amũgia amwĩra nĩ aramũbatara, ndaiguaga akĩenda, aiguaga amenete arũme mũno, aiguaga ndarenda mũndũrũme hakuhĩ nake, aiguaga mũndũrũme akaigua nĩ amũmena mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ wega gũteithia andũ tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, acio marota na yũkaga na hĩndĩ ĩyo wĩna good deal, hĩndĩ ĩyo wĩna cioneki, hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ interview, hĩndĩ ĩyo wĩna bata na kĩhiko mũno, nĩguo ciũkaga nĩgetha ithũkie kĩhiko gĩaku, ithũkie destiny yaku. Ti andũ aingĩ, na nĩho ndera andũ na nĩ njĩraga athuri, ta rĩu mũhunjia ũcio ndera barũthi, mũhunjia ũcio nginya ũmũthĩ atũraga na maithori akĩhoera kĩhiko gĩake gĩcoke. No mũirĩtu amwĩria nime move on na nĩ mũtumia thutha wa gũikara kĩhiko for many years na magabanga magaka nyũmba ihiga, makarũgamia mĩtũrĩre, mendaga kũiga wĩra wa supermarket, no kuma hau maratiganire, na ũngĩũria mũtumia wake kĩrĩa gĩatũmire matigane, hatirĩ. No erĩ nĩ marotete, na mũhunjia akarota na agakora one bishop akĩmwĩra, "Niĩ ndĩrarotire nginya mũtumia wakwa agĩkoma na mũndũ fulani." What does that mean? Na bishop ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Reke tũhoe tondũ ndona ũgwati wa kĩhiko kĩanyu." Ona hĩndĩ ĩyo bishop ũcio aretire family ya mũhunjia ũcio rĩ, aramĩria he ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmũteithia yakwamba. It was a spiritual battle, no mũtumia wa mũhunjia ndahotire kũmenya it was a spiritual battle. Rĩonire nĩ kũherithĩka na he maingĩ omĩrĩirie, tondũ kĩrĩa ngoma ciĩkaga, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Nahumu, kĩndũ kĩrĩa ciũkaga citũmaga andũ manyue njohi. Na ndakwĩra, ũngĩona ta rĩu ona ciana nyingĩ, tondũ ndĩrarĩ secondary ĩngĩ itangĩmĩgweta rĩtwa, I find ya kwamba airĩtu na anake, they do masturbation. Mareka masturbation, no matiũĩ mũrango ũrĩa marahingũra. No ũkaigua mũtumia, ona lesbians, ona gay, kĩrĩa kĩmatongoragia na kĩmaikaragĩra number one, it is this demon. Na ĩkamonia hapana, ĩkamaikarĩra. Na nĩngũgũthomera kiugo kĩu kĩ thĩinĩ wa Bible. Niĩ makire ĩ. Ke thĩinĩ wa Bible nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, matige gũkorwo na assumption spirit, roho wa kũassume. Ona andũ aingĩ, nĩgetha ngoma anine maũndũ mothe, ona akĩnina mũhunjia kana maũndũ maingĩ, ahũthagĩra the spiritual husband. Ũkambia ona mbegũ ya ũtharia ĩkĩambia thĩinĩ wa mũndũ. Tũngĩcoka haha tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwendia endagia andũ kombo-inĩ arĩa atharagia nao thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo arĩkia gũtharia nawe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũingĩraga thĩinĩ wa ũkombo wa mbeca, ũkombo wa mĩrimũ, ũkombo na he mĩrimũ ngũgweta na andũ na ona mangĩthiĩ ndanahunjia kĩhunjio gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ the spiritual husband and the spiritual wives. Yeah, ũgakora mũtumia atũraga agiagwo nĩ nda ya thĩ, nona haha nda ya thĩ na waist haha. Ũgakorwo ena excess bleeding. Ũgakora bleeding ĩrĩa ara bleed is excess bleeding. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, na kwĩ discharge, ona nĩoĩ ndaumaga nja ya kĩhiko na mũthuri wake nĩ mũhonoku. Na haha nĩho ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũmĩtire the spiritual husband and the spiritual wife. Tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, tũcoke harĩa tuma, hĩndĩ ĩyo Nahumu akĩguũrĩrio nĩ Ngai nĩgetha ahote kwĩra kanitha na gũteithia mwĩrĩ wa Kristo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũcoke o harĩa tũgũthoma, ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte. Na tũngĩrora maũndũ marĩa mauga, ũngĩona famĩlĩ nĩ aingĩrio maheni, famĩlĩ ĩyo nĩ nyendie, tondũ Biblia yatwĩra endagia famĩlĩ na maũndũ na gũthara na agatũma andũ manyue njohi. Aha. Ĩrauga atĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wake, na agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ. Koguo kamũiria ambĩte maũndũ maya tũgũthoma haha igũrũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩwe ũtũmaga andũ manyue. Ũndũ wa kerĩ, Biblia yauga marĩkia gũtharania nao thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, makaingĩra thĩinĩ wa ũkombo. Rĩu hau nĩho ũkoraga mũndũ araruta wĩra, ndarona umithio, ndarona mbeca ciake kũrĩa irathiĩ. Wakorwo nĩ mwana wĩ cukuru, angĩambia kũ experience the spiritual husband and the spiritual wife, kĩrĩa gĩkaga, ndaiguaga gĩthomo rĩngĩ, hasikii masomo. Na akoragwo na ndirũ. Ona andũ agima, ona andũ anene mangĩambia gũkorwo na spiritual husband and spiritual wife, mambagia kũgĩa na ndirũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Matihotaga kũramata. Na nĩho twarora kĩndũ gĩa kerĩ tũrorire, nĩ kĩndũ gĩtagwo slippery hands. Gũtirĩ mbeca inyitaga moko, ũthũmũkũmaga no gũtirĩ kĩndũ wonaga. Mbeca nĩcio ici, no ndũmenyaga kũrĩa ithiaga. Ũrĩhagwo mũcara na gũtirĩ kũndũ wonaga mbeca igĩthiĩ. Na ũngĩthiĩ haha igũrũ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gũkorwo na maheni na ndahano. Ndahano nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩkoraga thĩinĩ wa mathirĩ, mathirĩ matarakũrekia. Ũgakomba Barũthi wa Thayũ nĩgetha ũrĩhe Pastor Ngaruiya. Ũgacoka ũgakomba mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ũhote gũkiria kwĩ barũthi na ũhote kũndĩha. Ũgakora nĩ wakora sako ya mathirĩ matagathira mũtũrĩre-inĩ waku. I mathirĩ wekora thĩinĩ wa bondage. Na ũroe nginya hĩndĩ ya Nehemia, hĩndĩ ĩyo andũ Jewish maremirwo kũrũa na Nehemia na kũraga andũ ngoro na gwĩka maũndũ mothe, mamaingĩrie thĩinĩ wa mathirĩ nĩgetha airĩtu ao mendio ũkombo-inĩ wa gũtharani. Na maingĩrio thĩinĩ wa thirĩ-inĩ, Biblia yugaga nake Nehemia akĩrakara mũno. Na Nehemia akĩihũrwo nĩ matũkũya na akiuga no nginya tũkombore tũrĩhe mathirĩ mothe, tondũ thirĩ is a bondage. Na nĩgetha mũndũ aingĩre na thirĩ, o andũ aingĩ ũngĩmoria, mambaga gũikarĩrwo nĩ this spiritual husband and the spiritual wife. We niĩ gũkũ maũndũ maya ndĩreyonera rĩ, nĩ maũndũ hau ha mbeca. Nĩ ma niĩ ndihotaga kũima na mbeca. Ũngĩiga pastor, leo umeniguza sana. Mimi nilichukia marriage mpaka nikaingia lesbian, married 4 years. Rĩu nĩ wega tũrore maũndũ macio mothe. Ngai amũrathime nĩ kũhingũra ngoro cianyu, and God do you good thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Na haha nĩho ndamwĩra nĩ wega kũmenya family nĩ ciendagio, na family ciendagio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na haha nĩho ndamwĩra, na nĩkĩo ona nginya njohi cia ibango kiria ciĩkĩragwo, ciĩkĩragwo thuruarĩ cia atumia. Ndũrakora thuruarĩ ya mũndũrũme, ndũrakora jacket kana kĩratũ kana gumboot, ũrakora nguo cina gĩko. Ũgakora mũthigari arĩkia kũnyua ũguo, ariganagĩrwo kana we nĩ mũthigari, akariganĩrwo nĩ kĩapo kĩrĩa arapire kĩganjo, kana okorwo nĩ mũ-GSU akariganĩrwo nĩ kũrĩa Utawala, akariganĩrwo who is he. Ndũrĩ wona ndagĩtarĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno mwĩkaga. He mũthigari wateithĩkire mũno na mwarimũ wa kũrĩa Nyahururu. Ndiĩ kana no ũririkane, na mũthigari wanyuĩte njohi ndangĩmenya na ndangĩtaũkwo. Ĩĩ, naririkana. No aririkana kaũndũ kau? Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũthomeire na akagĩa mĩhĩtwa na thirikari na akagĩa mĩhĩtwa mĩnene, nĩoĩ the consequences. Ona ndũkũririkana cibũ? Aha. Cibũ, cibũ. Cibũ ũrĩ Ũcio no akũu Nyahururu anga. No wa Nyahururu. Andũ a Nyahururu gwitũ, Ngai arotũririkana. Nĩ gwitũ. Na tuge atĩrĩrĩ, he gacagi ke hau getagwo ka Maina. No nĩ tũĩ Ngai no agakũra andũ arĩa mathirĩire gĩcagi kĩa Maina nĩ aingĩ mũno. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, tondũ nĩ kũrĩ hinya, tũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7. Mũndũ kwagia Nahumu, twathoma Nahumu cigana? Twathoma Nahumu 3 kũrutia mweri wa 4. Nahumu 3 kũrutia mweri wa 4. No maũndũ reke twambe tuone atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ atũma kũgĩa na spiritual husband na spiritual wife rĩ, reke twambe tũthome mũhari wa 1 tũrĩkĩrĩrie mũhari wa 4. Ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩ, kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithanagia thakame rĩna haro-ĩ, tondũ rĩiyũrĩtwo nĩ maheni, ũtunyani, ũtahani ndũtĩragĩrio. Nĩkuo kũraiguĩkwo mwanĩko wa mĩcarica na mĩrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana, na gũkaiyũra mbarathi igũcimbana na ngari ikũrũgarũga, ona mũhũgahũgo wa andũ magĩthiĩ mahaicĩte mbarathi. Ndĩrenda gũkuoni barũthi, mũtumia ũyũ endia famĩlĩ rĩ, na nĩgetha aumĩrĩra famĩlĩ na spiritual husband na spiritual wife rĩ, Biblia yuga kĩndũ kĩonekaga kũu nĩ ũitangi wa thakame. Rĩu nĩho ũkoraga andũ mareka abortion, andũ nĩ marorogana thĩinĩ wa family, andũ makoragana nĩ ũndũ wa marriage. Ta rĩu situation ĩrĩa ĩrarĩ kuo, andũ kũragana nĩ ũndũ wa relationship, andũ kũragana nĩ ũndũ wa wendo, tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa aretha rĩ, mũtumia ũyũ arenda gũturithia andũ nĩgetha makorwo na kĩndũ gĩtagwo revenge. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ makoraga nĩ maheni. You find total lies, maheni thĩinĩ wa relationship, maheni thĩinĩ wa marriage. Yani ũrona mũthuri waku arakũhenia ũguo nginya ũkoria, rĩu ũyũ nĩkĩ? Rĩu ũyũ nĩkĩ? Ndoĩ ndĩna the whole information, ndoĩ ndĩna report yothe, I know everything. Ũkanyita mũthuri kumbacu, no arageri kũ prove evidence te hĩngĩ nginya akonania haha gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Maheni. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, ũtunyani. Ũgakora family yanyu nĩ mũratunyana indo, ũgatunywo indo ciaku. Ũkoraga gũtirĩ kĩndũ kĩranyita moko. Ũratũmĩra aciari mbeca wĩ gũkũ wĩ Saudi Arabia, ũkahacũra mwaka, mweri mũgima, ũgatũmĩra aciari makarĩa indo ciothe. Ũtahani, tondũ rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ ta gũtunywo ũratunywo. Nĩ ũtunyani na ũtahani ũtatĩragĩrio. Nĩkuo kũraiguĩka mĩanĩko ya mĩcarica na mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana na mĩhũgahĩũgo ya andũ. Andũ matikoragwo na gũkindĩria. You find mũndũ ndahotaga gũkindĩria. Hĩndĩ ĩngĩ no atũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb chapter 7 atĩ mũtumia ũcio atũthomagĩra ũhoro wake, rĩmwe matuka-inĩ, rĩmwe magomano-inĩ ma njĩra, rĩmwe e njĩra-inĩ, rĩmwe e werũ-inĩ, ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩyo wagĩa na spiritual husband and spiritual wife, ndũkindagĩria. Ona ndũhotaga gũstick na mũndũ ũmwe, ona mũndũ ũrĩa woka mũtũrĩre-inĩ waku ndũhotaga gũthiĩ nake na mbere. He break the relationship, tondũ ngoma ici ikoragwo ci njaganu na nĩ irĩ ũiru mũno. Cikoragwo na ũiru thĩinĩ wacio, itiĩtĩkagĩria, na nĩcio iciarithagĩria andũ kũhika na kũhikania. Ũngĩkona mũndũ ũracererwo kũhika na kũhikania, na mũndũ ũcio nĩ mũthaka, mũndũ ũcio nĩ wera, mũndũ ũcio ena ũtugi, mũndũ ũcio ena riri, ici ngoma ciuga ũyũ ndakahika. And I wish korwo nĩ njũkire na andũ atatũ ũmũthĩ makũhe this testimony. Macereirwo kũhika hĩndĩ ĩyo twahoire tũkĩ break this, marahika. Ũkanja ũmwe arahikire na ciana ithatũ na mareka ũhiki ũrarĩ mwega mũno. Kwanja ũmwe arahikirio nĩ mũnjeci. Mũnjeci araugire, "Niĩ ndĩrenda mũtumia wĩna ciana cigana?" 3. Kuma ciana ithatũ kana igĩrĩ, wĩna kana kamwe nĩ akũngia. Ũngĩ arauga, "Ndĩrenda mũndũ ũikangĩtie matukũ." Unless wakati tũratinirie therũ rĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩguo kũronekire ũhotani wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ maracerithĩrio kũhika tondũ ngoma ici itingĩtĩkĩria. He mũirĩtu tweka deliverance wa one university, ndikũmũgeta rĩtwa, augire thĩinĩ wa kĩroto arotire mũndũ actor movie wa Nigeria. Arota nake mũno rĩ, akĩrota, akĩrota, akĩona magĩka ũhiki, akĩona magĩkĩra na mbete. Ekorire rũcinĩ na mbete. Agĩũkĩra ũrĩrĩ, agĩkora mbete yarĩ thaka mũno ya thahabu na chain. From there, na nĩ mũirĩtu wa university, I think I wish kũrĩ andũ mararirikana nginya a kanitha wa Kingdom Seekers Githurai. Mũirĩtu ũcio agĩkwo deliverance. After that, mũirĩtu ũcio rĩ, ekorire in a certain atĩ mũndũ ũcio aramũcerea nginya gwake ũrĩrĩ, in a spirit, in a spiritual realm. No rĩu yambĩrĩirie in spiritual, ĩgĩũka physical. Mũndũ e Nigeria na nĩ aramũrehera iheo gũkũ. Ekorire acoretwo tattoo mwĩrĩ wake. Ngiuga mwĩrĩ wake, nĩ wamenya nĩ kũ ndĩrauga. Ti gũkũ cianda-inĩ, ti ngingo, ti ũthiũ, ti ng'ong'o. Ekorire aceretwo tattoo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na harĩa ngũkwĩra, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ wega kwaga kwa simu maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ tondũ the spiritual husband is real and spiritual wife is real. Mũkoraga mũirĩtu mũthaka mũno, no gũtirĩ mwanake ũmũragia. Na he maũndũ irehaga, na nĩmo maya tũkũroraga na tutaangalia jambo ile lingine, kile ambacho inaleta katika maisha yao. Ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo ria ũtahani. No ũngĩenda kũmenya kana family nĩ nyendie, twathiĩ thĩinĩ wa Jeremia 7 kũruta mweri wa 8, na rĩo ndĩrenda kũmũthomera ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia, Jeremia 7 kũrutia mweri wa 8, nĩgetha tũnyitane wega, andũ a Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩrauga atĩrĩrĩ, "Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ a nja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate." Yendete tũmĩgate mũno. Yendete tũmĩgate mũno, na nĩkĩo wonaga athuri arĩa mendete gũtharia mũno mendaga kũrugĩrwo tũmĩkorogo rũcinĩ. Meraga mũndũ, "Maitũ, ndugĩra tũmĩkorogo hau, ndugĩra tũmĩkorogo hau." Matiendete gĩtheri. Ĩrauga atĩrĩrĩ, marugĩre, mamĩrugĩre tũmĩgate. Ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na mamĩitĩre, maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo nĩgetha mathirĩkie. Nĩ endete njohi mũno na tũmĩgate. Mamĩrutĩre njohi magĩita. Na haha he ũndũ ndĩrendaga kũgweta, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria mĩtambo-inĩ. No ũmũthĩ he kĩndũ ũraigua tũkiuga atĩ barũthi akanjĩra ũhoro wa ngomi, atĩ no nginya njohi ĩitwo thĩ. Ndĩrenda tũrore kiugo gĩkĩ. Ona he mũini wa rwĩmbo ũgwĩtwo Paul Mwai arainia rwĩmbo rwega mũno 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 makĩria. Na aragweta hau ha cũcũ wao. Ha cũcũ wao. No ndigagwo atĩrĩrĩ, barũthi, kaĩ ngomi ici ciarĩ haru atĩa, ititigaga kĩndũ, na nĩguo inyuaga ona ikuĩte na gũthĩnjĩrwo nyama na kũheo mbeca. Haha nĩho twerwo atĩrĩrĩ, atĩ ciendete kũnyua mũno, mwĩrute magongona ma kũnyuo nĩgetha mũthirĩkie ngai. Na ũngĩenda kũmenya famĩlĩ nĩ nyendie, amba ũrore ciana ciaku. Ũkora ciana cia mũciĩ ũcio itithomaga, ũgakora ciana icio cia mũciĩ ũcio itiraiguaga gĩthomo, ũgakora ciana cia mũciĩ ũcio itihikaga na itihikanagia. Nĩ thaka cia kũhika, nĩ njega cia kwendeka, nĩ ikĩrorwo na andũ nĩ maracienda, no gwakinya nĩ kũhika, the spiritual husband akauga no, akauga ca. Na harĩa thutha twerwo atĩrĩ thĩinĩ wa Nahum, ciendagia andũ ũkombo-inĩ, andũ magekora ũkombo-inĩ thĩinĩ wa family, atĩ gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũngĩrũgama, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmera kũramata. Na kĩrĩa kĩngĩ ciĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhurunja, rona scattering, kũhurunja. Ona no ũthiĩ supermarket ũkore ũragũrania indo ũguo, wanyita mbeca ũkorwo na meciria mega mũno ma kwĩbanga, no wehera mbeca cioka moko, ona ndũkoragwo na rĩciria, ona ndũkoragwo na budget yothe ũngĩbangĩra. Indo ciaku ciothe ikahurunjĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũngĩ ikoragwo nacio nĩ kĩndũ gĩtagwo procrastination. Procrastination spirit nĩ roho wa rĩrĩ wa mbarĩ ya ngeka. Mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka atĩa? Matarĩ meka. Matarĩ meka. Ũkoragwo na spirit ya kuga atĩrĩrĩ, procrastination rĩ, it is a postponing of things. Mwaka ũyũ ũtanathira. Mwaka ũyũ ũtanathira, niĩ no ngũhika. Mwaka ũyũ ũtanathira, no ngwaka kanyũmba. Mwaka ũyũ ũtanathira. Cirehaga kĩndũ gĩtagwo procrastination spirit, postponing of things katika ndani ya maisha yako. Na nĩ wega kũmenya angĩkorwo wĩna ũndũ ũyũ, wĩre Ngai, Jehova, ndĩrenda ũngũre kuma kũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ irehaga nĩ kĩndũ gĩtagwo mark timing in one position, na nĩyo spirit ya delay na stagnation. Wĩkoraga handũ hamwe. Barothi, ndagĩka ĩno tũngĩra na tũthiĩ Naikuru na tũgere harĩa ha ndungata mũrata waku wĩtagwo Apostle Maina Ng'ang'a, he roundabout hau wĩtagwo High Selassie, wĩkĩre maguta ma 5,000, na niĩ njĩkĩre maguta ma 5,000, na tũgũthiaga Naikuru. We wambi gũthiũrũrũka harĩa High Selassie, ũgũthiũrũrũka 3 hours, niĩ ngũkorwo ndĩ Naikuru na ngeka ũrĩa ngwĩkaga, na we ũkũhũthĩra the same energy, the same effort, the same vehicle, na ũkorwo gũtirĩ ũndũ weka. And that's how the many people are, me America, me Middle East, me gũkũ Kenya, no matũraga mathiũrũrũkaga handũ hamwe. Ũgakora mũndũ ũrĩa aingĩrire kanitha ndakũraga, ndakũraga kĩroho. Ũrĩa aingĩrire akĩrutaga wũira akĩinainaga, njiguaga kũgwa na gũkĩra hau magũrũ-inĩ ma Jesu, agwaga mĩaka 40, agakua agĩkomaga agĩũkĩraga. Ũgakora mũndũ ndarenda kũhikania, ũgakora mũndũ ndarenda kũgĩa na mũtũrĩre, nĩ arenda no atũraga athiũrũrũka handũ hamwe. The spirit ya gũthiũrũrũka handũ hamwe na ĩrehagwo nĩ this spiritual husband and the spiritual wife. Angĩgũcerera oke ũguo, mũtũrĩre waku woyaga another direction. Ũthiĩte na gũkũ, one ũkahũndũka na gũkũ. Tũkageria, barothi akageria gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, tina gũkũ tũgũthiaga. Pastor Ngaruiya, tina gũkũ tũgũthiaga, tũgũthiaga na gũkũ. Ngakwĩra I know more, nĩ njũĩ mũno, no ndĩrathiũrũka handũ hamwe High Selassie. We ũkauma the same kilometer ngũrikava gũthiũrũka handũ hamwe. Na nĩ ũkoraga andũ angĩ marutaga kambuni ĩmwe, amwe nĩ magĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre na angĩ mũtũrĩre ndũramagĩrĩra. Amwe twĩ Saudi Arabia, amwe twĩ Bahrain, amwe twĩ Tel Aviv, amwe twĩ Lebanon, tũrutaga wĩra kũndũ kũmwe, no tũtirĩ tweka ũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ spirit ĩno yoka mũndũ ndemenyaga rĩngĩ. Yũkaga ĩkoha meciria ma mũndũ, yũkaga ĩkarigica meciria ma mũndũ. You never understand yourself. Na nĩguo ũkorwo ũrutĩte mĩaka ta 10 handũ, ona rĩngĩ ti mwaka wanyu, I mean, ti Kenya, ti Aca. bũrũri wanyu, Ti bũrũri no wanyu. Mĩaka ĩyo ũrutĩte 10 ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Na ti atĩ ndũthũkũmaga, Yeah. ona ndũrĩhagwo wega kũrĩa Na wĩ ũthiaga. Mũthaka mũno, ndũhikaga na ndũhikanagia. Na ti kuga ndũthũkũmaga. O rũcinĩ ũkĩraga ũgathiĩ wĩra. Okorwo nĩ andũ a Amerika matirutaga mathaa marĩa tũrutaga, na ithuĩ gũkũ Kenya tũingĩraga wĩra thaa 2, tũkauma thaa 10, na nĩ tũthire ranji. Koguo macio nĩ mathaa maigana? Nĩ kĩndũ mathaa 7 hau, kana mathi mũno mathaa 8. No ũkoraga Amerika mũndũ araruta mathaa 16, araruta mathaa 14, agatũra Amerika, ndakahota kũinũka, ndarĩ kĩndũ akahota gũcĩbu. Mbeca ciake ithiũrũrũkaga, mũtũrĩre ũthiũrũrũkaga hamwe ta nding'oing'o. Nĩwanyita? Tũtirameta nding'oing'o, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo spiritual husband and spiritual wife. Mathiũrũrũkaga handũ hamwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na matihotaga gũkinyanĩra, na matihotaga gũtuĩka kĩrĩa, tondũ kĩrĩa Ngai agĩrĩire gũkorwo, tondũ spirit ĩno yoka rĩ, yũkaga kũ defile. Na nĩho yatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas 1 kũrutia mũhari wa 8, acio marotaga iroto icio rĩ, mathahagia mĩĩrĩ yao. Koguo mĩĩrĩ yao yathaha rĩ, ndĩhotaga kũnyita kĩrathimo. Ũranyita? Kĩrĩa gĩtũmaga matikanyite ũtonga ta andũ arĩa angĩ rĩ, kũrĩ andũ me Amerika, mĩtũrĩre yao nĩ ĩgacĩrĩte, marutaga wĩra ũmwe, no kwĩ mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ atũraga athiũrũrũkaga handũ hamwe. Nĩanyitirwo mĩgwate. Nĩ anyitirwo mĩgwate, e under siege. Eh? E thĩinĩ wa mĩgwate, no ndamenyaga nĩkĩ kĩmũrĩaga. Atũraga gwa niĩ mũndũrũme ũrĩa tuoyana nake tũthiaga ihinda inini tũgatigana, ti kwenda. It is a spiritual husband. It is a spiritual wife. Mũtumia arohikio nĩ mũthuri ũkũnyitwo nĩ spiritual husband, kĩhiko gĩake atũraga na maithori. Wahota gwĩciria mũthuri ndarĩ na rũu, ũmũkore babu mĩtugo ĩrĩa araruta ũmake, ũmũrute ũmũkore ecerithagĩria gĩtĩ-inĩ, atũraga thĩinĩ wa pornography, atũraga thĩinĩ wa movie cia waganu, tondũ nĩcio irahota kũhũnia the spiritual man. Ũrĩ wakora mũndũ wendete kuona pornography ageragia kũiga thimũ thĩ na guoko no kũramwĩra oya, oya tu, ya mũico, ona ya mũico tu, ona ya mũico. Na hĩndĩ ĩyo ũkambia kuona pornography mũno, kĩrĩa kĩambagia kwehera moko-inĩ maku nĩ hinya wa kũramata, nĩ hinya wa kwĩgwatĩra, nĩ hinya wa kũtherema thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na haha nĩho Biblia yatwĩra, na nĩ ngwenda gũkwĩra kwĩ iroto cia ngoma, na kiugo gĩkĩ nĩ ndĩrenda gũgĩthoma thĩinĩ wa Job chapter 4, Job chapter 4 from verse 12, ĩrauga atĩrĩrĩ: "Gwĩ kohoro kanginyĩrĩire na ngunguĩ, matũ makwa magĩkaigua ta karahehanwo. Ndarĩ na mũcari, ndarĩ na macũrania, njĩkĩrĩtwo nĩ cioneki nyingĩ, njĩkĩrĩtwo nĩ cioneki cia ũtukũ, ihinda rĩrĩa andũ magwatagwo nĩ toro mũnene. Ngĩnyitwo nĩ guoya ona kĩinaino, mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha, na hĩndĩ o ĩyo ũthiũ-inĩ wakwa hakĩhĩtũkĩra roho, njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũng'ũka." Raigua roho ũcio wahĩtũka, njuĩrĩ cia Ayubu ciaiguĩkaga ta ikũmunyũka. Mahĩndĩ make mothe nĩ kũinaina mainainaga. Akauga atĩrĩrĩ: "Ngĩnyitwo nĩ guoya na kĩinaino, mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha." He andũ ndarũga. Ndarĩ na ihinda andũ magwatĩtwo nĩ toro. Ngĩnyitwo nĩ guoya na kĩinaino, ĩĩ, mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha, na hĩndĩ o ĩyo rĩ, ũthiũ wakwa hakĩhĩtũkĩra roho. Koguo mũndũ ũyũ nĩ Ayubu rĩ, we nĩ amenyire nĩ roho wahĩtũka, we ndĩahotire gũkũrana. Akiuga gũkĩhĩtũka roho, njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũng'ũka, nakĩo kĩndũ kĩu gĩkĩrũgama, no ndiahotire gũgĩkũrana ũrĩa kĩhana. Maitho-inĩ makwa no kĩhumbu harĩ hagĩkirĩte, gũgĩkirĩte ngiria. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũkiuga, 'Mũndũ nĩagakua-ĩ, mũndũ na nĩagakua-rĩ, githĩ ahota gũtuĩka mũthingu harĩ Ngai? Mũndũ-rĩ, ahota gũtuĩka mũtheru harĩ ũrĩa wamũmbire? Atĩrĩrĩ, o kinya ndungata iria ciake we ndaciĩhokaga, ona gwata araika acio ake onaga ta mahĩtagia. Githĩ makĩria ti andũ aya atũũri nyũmba cia ndaka, itina ciacio ciakĩtwo rũkũngũ-inĩ, na nĩ memendekaga?" Ũyũ reke tũkinyie hau. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arauga atĩrĩ, arĩ toro-inĩ mũritũ, akiona, ya Gĩthwaĩri yuga atĩrĩrĩ, aliona yeye ni pepo. Kwanza auga hiyo wimbo, "Wakati ilisimama nikaona ni pepo," ngĩona ĩno nĩ ngoma. Nake haha arauga atĩrĩrĩ, hagĩũka kĩhumbu gĩkĩrũgama mbere yake na gĩkĩmwarĩria. So andũ nĩ maragĩrio rĩrĩa metoro, na ngwĩra rĩrĩa wakoma, spirit ya mũndũ ndĩkomaga, na nĩkĩo andũ marotaga magĩteng'erio, mateng'erio. Ũngĩnyitĩrwo na kũu thĩinĩ wa kĩroto, mugaga arakomire na ndeneka atĩa, ndanokĩra. Nokĩra. Ndanokĩra. Hĩndĩ ĩyo arakomire na arateng'eririo na kũu, spirit yake ĩranyitwo na kũu, yanyitĩrwo na kũu, mũndũ ndokĩraga. Andũ mauga arakomire na ndanokĩra. The same ũguo wonaga, it is the same, the spiritual husband and the spiritual wives come. Hĩndĩ ĩyo moka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, mokaga na image ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra, mokaga na mbica ya mũndũ ũrĩa ũkuga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ njũĩ, my ex. Na nĩho ngwĩraga andũ rũcinĩ kanitha-inĩ, nĩ wega gũkorwo gũtinia soul tie ya andũ arĩa wanakorwo na relationship nao, tondũ nĩ kũhingũkaga mũrango, na mũrango ũyũ ũkaga ũka destroy the family, ũtũmaga family ciendio kombo-inĩ, ũtũmaga family iria itharanagia nake cingĩrio thĩinĩ wa mathirĩ, cingĩrio thĩinĩ wa mbara, cingĩrio thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩ wega kwĩra Ngai harĩa Ngai ndakinya, ndĩrenda Ngai ũnjohore thĩinĩ wa iroto ici, tondũ no Ngai ũngĩhota gũkweherera, na nĩ ũbataraga kũhoerwo nĩgetha ũhote gũtigithũkanio. Ũyũ ndũngĩkira the spiritual man. Nĩwona nginya twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas rĩrauga atĩrĩrĩ, Mikaeli ona ndaigana kũbicana na ngoma, amwĩrire, "May God rebuke you, Satan," tondũ Mikaeli nĩ amenyire andũ aya marotaga iroto. Biblia yauga mathahagia mĩĩrĩ yao. Koguo ngoma nĩgetha athahie destiny yaku. Athũkie rĩtwa rĩaku na atanĩci rĩtwa rĩaku. Ambagia gũkũrehera iroto cia spiritual husband and spiritual wife. Ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo inner rejection. He mũirĩtu warĩ mũrata wakwa ĩ, na nĩ wa gwitũ na nĩ witũ ĩ, eroraga gĩcicio-inĩ akauga atĩrĩ, niĩ ndĩ wa kũmbwo ĩ, kana niĩ ndĩ kamũraika ĩ. Nĩwona ũthaka ũcio? Akĩrega hunjia marĩ aingĩ mũno. Akĩrega nginya andũ njũĩ nĩ mabishopu thaa ici. Na thaa ici ingĩkwĩra ahikirio e mũtumia akaigana, ndiũĩ, tũtingĩtara no akaigana. Tondũ gwakinyire we ndaramenya. No rĩu rĩ, okire kũ realize about the spiritual husband and spiritual wife, tondũ we eciragia arakoma na boyfriend yake. Areciria aronana kĩmwĩrĩ na mũrata wake. Ndaramenya he ngoma ahingũrĩra mũrango, na ngoma ici itinoka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa Nahum, ciũkaga kũingĩria andũ thĩinĩ wa ũkombo, thĩinĩ wa mathirĩ, thĩinĩ wa gũtahwo, thĩinĩ wa mbara, na thĩinĩ wa maũndũ maritũ marĩa mũndũ ageragia kwĩruta na ndũngiuma thĩinĩ wamo. O ũrĩa wonaga kwĩna transferring of spirit, ndũrĩ wakora atĩrĩrĩ barũthi, mũndũ mahikania ũrĩa maraikarania nĩguo mathiaga makĩhananaga. Nĩ mũtukanio wa thakame, nĩ gũtukania thakame nginya magoka makahanana. The same wakoma na the spiritual husband and spiritual wife, rĩu kĩrĩa ekĩraga thĩinĩ waku nĩ ũthamaki wake, wambagia gũcenjia we mwenyewe. Akambia kũ distract, gũthũkia mũtũrĩre waku. Na nĩho kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa ekaga, ciugo ici yugaga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ aha, mwari wa inya, Nahum chapter 3 from verse 4, maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wake. Koguo atũmaga famĩlĩ ĩingĩre ũkombo-inĩ, famĩlĩ ĩrarĩ na destiny nene ĩkaingĩra thĩinĩ wa ũkombo-inĩ. Andũ mararĩ na ũhotani mũnene, andũ mararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, athũkagia kĩhiko. Gũkĩrĩ ihiko nyingĩ mũthuri ti njaumire, no ngĩũria mũtumia kĩrĩa mahĩtanĩirie, ona barũthi wa thayũ ũngĩmeta, tondũ nĩ ambiri nginya patanisho wĩte Pastor Ngaroia na rĩngĩ mũhiki wake ũke, mũtumia wake ũke, mwĩre Pastor Ngaroia ndoke tũrie thĩna wanyu wĩha. Ũkũigua mũtumia auga ndiũĩ, mũthuri auge ndiũĩ, kĩrĩa tũrorani nĩ kĩndũ matangĩrũgamia. Mwambagi kũranĩria, mũranagĩria nginya kĩrĩa irio nĩ ndũrũ ti ndũrũ, mũkorania kĩndũ gĩtarĩ na magũrũ, nginya remote ya TV. When this woman kana when the spiritual husband take a place and make sure nĩ mwahĩtani kĩndũ hatarĩ. And many people matimenyaga. Ũngĩũria andũ aingĩ matiganĩte, ũngĩmorire kĩ gĩatũmire matigane, ona matingĩrũgamia mbere ya andũ. Ambagia gwetherera tũmaũndũ na kũu kũnene, ĩhĩ nĩ anjĩkaga, ona hĩndĩ ĩyo twathiĩte kwao gĩcagi he thimũ ahũrĩirwo, ona rĩrĩa ekire atĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũrũgamia when the spiritual husband and the spiritual wife, the incubus and succubus cia take place, cingĩ take place, na nĩcio mũndũ arotaga ũtukũ cikarĩire mũndũ gĩthũri kana igĩgũita, ũkageria kuga Jesus, Jesus, hĩndĩ ĩrĩa ũriuga Jesus nĩguo irĩkũrekia. Na nĩcio irehaga mĩrimũ, ta rĩu mĩrimũ ĩno chronic diseases, that is not a sickness, that is not a disease, ti mĩrimũ, tondũ maũndũ ta rĩu he mũtumia warotire akĩongo mwena nyondo ya left, na yarĩki kũmuonga ũtukũ ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, no menye ndagwĩkĩra cancer. Mũtumia ũcio okĩrire inainĩte mũno na agĩũkĩria mũthuri wake, ndamwĩire rũgano ruothe, amwĩra atĩrĩrĩ, ndarota nyondo ĩno yakwa ĩhinyĩtwo ĩ, na nderwo nĩndagwĩkĩra cancer. Tondũ rĩu yendaga kũroga mũndũ meciria, yaroga meciria ma mũtumia ũyũ rĩ, finally mũtumia ũyũ thutha wa thikũ cigana ũna aiguire e mũimbu haha nyondo-inĩ, akĩimba haha nyondo-inĩ. And I know she's nĩ shabiki witũ mũno. Agĩũka akĩnjĩra, "Pastor, niĩ ndotire ũũ." Ngĩmwĩra, "No, that is I cannot believe about the dreams. I know the demons ũrĩa ciĩka through the dreams, and the dream is a reality in a spiritual realm." Ngĩmwĩra, "Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya." No rĩu tondũ nĩ ahingũrire mũrango atĩ nĩ arongirwo na nĩ arerirwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũtwagwĩkĩra cancer, agĩkorwo kwĩna ũimbo haha nyondo-inĩ. Ndamĩkire project nene mũno ya kumuonia atĩ hatirĩ ũndũ ĩkĩtwo nĩ ngoma, na twahoera ũndũ ũcio ũgĩthira, na ũgĩthira nginya ũmũthĩ ũyũ. Na rĩu nĩ mĩaka igana, almost 5 years, nĩ just 5 years, na ndarĩ ũimbo na ndarĩ kĩndũ onaga thĩinĩ wa breast-inĩ yake. Haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ngoma ahingũre mĩrimũ thĩinĩ wa family na nĩgetha etĩkĩrwo na mĩa atĩrĩrĩ, barũthi, ngwĩre, ngoma angĩũka no ũmwĩtĩkĩre. Aca. Ndũngĩmwĩtĩkĩra. Rĩu kĩrĩa gũka agũka na image ya Pastor Ngaruiya, mũndũ ũĩ, ĩgũka na image ya mũndũ ũmenyerete, nĩgetha wamwamũkĩra rĩ, nĩ ahingũra kamũrango. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũkoraga nginya nĩ wambi kũingĩrwo nĩ masturbation. Niĩ ndituagĩra mũndũ nĩ ũndũ wa masturbation, and I pray for him. Ta rĩu twaria Friday ĩrĩa ĩngĩ rĩ, I have many phones message ya andũ maikarĩirwo nĩ masturbation. Hata kuna mtu aliniambia, "Pastor, hata ukiwa mbali," aranjĩria atigire mũtumia wa mũthuri wake. Wanja ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Atigire mwarĩ mũthuri wake nĩ ũndũ wa masturbation, na nĩ kĩndũ ambĩrĩirie e form 1, na amejaribu kuacha, na sai ararĩ thĩinĩ wa marriage thĩinĩ wa mĩaka 6. No rĩu roho ũyũ rĩ, ndaramenya tondũ ũkoria andũ a masturbation mageragia gũtiga makaremwo, tondũ it is a spirit, ti mũndũ rĩngĩ, sio mwanadamu tena unafanya hivi, na ti mũndũ we ũrasatisfy, ũrasatisfy a spiritual man, ũrasatisfy a spiritual woman. No tigaga waigua nĩ waiganĩra, waumwo nĩ hinya ũcio ũrenda ume thĩinĩ waku. Na nĩ ndera andũ a Ngai, nĩ wega ku understand about this demon and never assume any dream. Ndũkana assume any dream about the spiritual husband and about the spiritual man. Na gũtirĩ mũndũ ĩtangĩcerera, nginya mũtumia wa mĩaka 60, nginya mũthuri wa mĩaka 54. Zinawatembelea na zinawaonyesha, no kaigua mũndũ ũcio ũndũ ũcio nĩ awenda mũno thĩinĩ wa kĩroto gũkĩra physical, tondũ rĩu demons zinataka kuwa satisfied katika maisha yao. Na rĩu demon no nginya ũigue ta wa wendaga kũmici ũndũ ũcio waiguire nĩgetha ũhote gũcihũnia. Na weka ũguo, kĩrĩa ciũkaga rĩu ikarehe kĩndũ gĩtagwo inner defilement. Andũ monaga ũigua mũndũ akiuga, "Niĩ nĩ nyendete mũndũ ũyũ, no ndiĩ nĩkĩ ngoro yakwa ĩmũmenaga na kũu thĩinĩ. I don't know why. Ninajaribu kumpenda, lakini nasikia huko ndani hatupatanishwi." Ona baruthi ageri kũrehe patanisho rĩ, patanishi na patanisho hacingiani, tondũ ti mũndũ ũyũ wĩna thĩna. There is another man. Na ndakwĩra ngoma ici ikorwo ci monogamy, na ikoragwo na ũiru mũno. Ciũragaga nginya mũndũ physical death. Nĩ ikũraga mũthuri, ikũraga mũtumia gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, na mũtũmũthike na ariganĩre, tondũ irenda gũtigĩrwo mũtumia, nĩ irenda gũtigĩrwo mũthuri. Irambia kũnyita mũirĩtu kana mwanake, itingĩtĩkĩria ike. Ona no itũme marũe, moranie kĩndũ kĩnini, no moranie message, no moranie thimũ, no moranie kĩndũ gĩtarĩ na magũrũ, nĩgetha relationship ĩno ndĩkae kũrũgama. Rĩu haha nĩho ndakwĩra nĩ wega kũmenya mũrango ũyũ ũhingũkaga atĩ, tondũ rĩu no nginya ũmenye mĩrango ĩno ya spiritual husband and spiritual wives ĩhingũkaga atĩ. No nginya ũtuĩri, tondũ ĩno nĩ mĩrango ĩhingũkaga. Na kĩa mbere, wa mbere ĩhingũragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo anxiety. Anxiety tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Anxiety Tũngĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Tũngiuga atĩa? Tũtingĩmĩtua tarĩ matanya, tũtingĩmĩtua tarĩ mabataro. Anxious, anxiety. Tũngĩmĩta rĩrĩ, kana ngũkwĩra. Yeah, nĩ kĩndũ gĩtagwo anxiety. Anxiety nĩ ĩhingũragĩra ũndũ ũcio, nĩ ĩhingũragĩra kwanja mũndũ angĩkorwo atĩrĩrĩ, he ũndũ arabatara ndũrahingĩka. Nĩ ta ũrĩa twaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũtuĩka satisfied in a marriage bed nĩ ĩtũmaga Nĩ ta ndĩreciria ta desire, ndikana ta desire kana nĩ ta kĩ. Okay, gĩthũngũ gĩkaga atĩrĩ na Gĩthweri nĩ kĩmeragia ciugo nyingĩ mũno ci hamwe. Reke tũhũthĩre nĩ ta Gĩkũyũ nĩ ndĩrarigwo nĩ ta tũngĩhũthĩra kiugo kwĩrirĩria. kĩrĩkũ. Nĩ ta matanya maku marĩa ũrakinya na matirakinyanĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa matanya macio rĩ, ũkagĩa na mang'ũrĩka, ũkagĩa na bitterness. Gũtanya ũndũ nĩguo gwĩkĩka no ti taguo. Nĩ uma na matanya manene na tiguo moka. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ macio na kĩrĩa twaragia ũhoro wa mũtumia kũhatwo thĩinĩ wa marriage bed, kana mũthuri kũhata mũtumia thĩinĩ wa mũthuri thĩinĩ wa marriage bed, ũndũ ũyũ nĩ ũrehaga that anxiety, nĩ ĩtũmaga kũhingũke mũrango, tondũ mwĩrĩ waku ũmbĩtwo na hormones nĩ ũrabatara. So nĩ ũndũ wa anxiety ĩyo kana desire ĩyo rĩ, kana merirĩria macio, ũhingĩrio merirĩria macio rĩ, maga kũhingio rĩ, nĩ ũkoragwo Nĩ ũgĩtamani. nyota ya merirĩria. Nĩ nyota, ah, good, nyota ya merirĩria. Nyota ya merirĩria, tondũ mũtumia wothe nĩ akoragwo na nyota ya merirĩria. Na he ũndũ ndaugire atĩrĩrĩ, atumia nĩ tũrathũkia mĩciĩ mũno, tondũ rĩu rĩ, nĩ tũraria twathi kamweretho, tondũ nĩ tũthiaga mĩcemanio ya ikombe, tũthiaga mĩcemanio ya atumia a kanitha, nĩ tũthiaga praise team, nĩ tũthiaga ngumbato, nĩ tũthiaga ciama cia mũtu, na tũkiuma kũrĩa rĩu tũkambi kwaria, ũgakora mũtumia matũngana akauga, "Niĩ mũtumia wakwa, mũthuri wakwa, we Ndiramenya nĩ atĩa gũthiĩte. Rĩu nyota ũcio wa merirĩria macio rĩ, mũtumia oka akora gwake tiguo kũhana rĩ, nĩ ũndũ wa nyota ĩyo ya merirĩria macio rĩ, nĩ hingũraga mũrango wa spiritual husband, tondũ the spiritual husband rĩ, he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, he kĩndũ twaugire atĩrĩrĩ, andũ matige kũhakwo maguta mũno, tondũ mahakwo maguta maitharia matuĩkaga gĩtharia anointed. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, nyota ya merirĩria ĩrĩa ngoma akamĩhe kĩndũ gĩtagwo spiritual backup. The spiritual backup rĩ, rĩu ũkoraga nginya mũndũ nĩ akinya handũ akambi kwĩrirĩria, na nĩkĩo ũrona kumĩte nyamũ nyingĩ ũ matoĩ mararuta matoĩ. Ndonire gwĩkĩrĩtwo ngari ĩkuĩte kĩmũcongo kĩa mũndũ yarekeire na itũra rĩrĩ rĩa na gũkũ. Ndiũĩ mwaciĩtaga atĩa, anga Samantha. Nona matũ na twacigweteire twĩ mĩtambo-inĩ ĩmwe twĩ nawe na tũkĩhoera ũndũ ũcio, okorwo no ũririkane. Ĩĩ, ngũririkana. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Samantha ici, tondũ rĩu mũndũ akira erwo atĩrĩ he nyamũ ingĩ, nyota wa merirĩria nĩ ũtũmaga mũndũ ahingũre the spiritual husband mũrango kana spiritual wife mũrango thĩinĩ wake. Na so haha nĩho andũ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa hote gũtorania ũndũ ũyũ? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arata. Kũrĩ arata ũngĩcera nao, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo transferring of spirit. Kwĩ mũndũ ũngĩonana nake kĩmwĩrĩ akwambũkisha that spirit, na kwĩ mũndũ mũngĩcera nake. Ũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ, mũcera na mũkũndũ ekaga atĩa? Akũndũkaga o take. Akũndũkaga take. Na rĩu kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũmenya atĩrĩ, ĩno nĩ mĩrango yahingũka, mĩrango ĩno ingĩka atĩa nĩgetha hote kũhinga mĩrango ya spiritual husband and spiritual wife? Tondũ nĩ ĩkũrehe kĩndũ gĩtagwo masturbation, nĩ ĩkũrehe kĩndũ gĩtagwo lesbianism, nĩ ĩkũrehe kĩndũ gĩtagwo gayism thĩinĩ wa society. Gwĩka atĩ nĩgetha hinge mĩrango ĩno? Wa mbere nĩ matua tuaga, ũkamenya what I'm doing is not right, ũrĩa ndĩreka tiguo kwagĩrĩire. Onokorwo nĩ ndatuĩkire frustrated nĩ mũtumia wakwa, onokorwo nĩ ndatuĩkire frustrated nĩ mũthuri wakwa, this masturbation is not solving my life, it is ruining my destiny and my marriage. Koguo ũndũ ũmwe ngwĩka rĩ, nĩ kũmenya haha he mũrango wahingũkire. Koguo I must know how to close this door. And number one, to close this door, you must make a decision. To ũcio watua matua ma kũhonoka. Number two, kĩrĩa mũndũ ekaga is to look a servant of God. Na ti ithuothe, ti ithuo Ithuothe. Ti ithuothe, tondũ ndakwĩrire thĩinĩ wa Filipi yugaga kwĩna ahunjia mĩthemba igana. Amwe mahunjagia nĩ wĩiru na ngaragi, arĩa angĩ ngoro njega, arĩa angĩ wendani, na arĩa angĩ meciragia nĩ kũhinyĩrĩrio. No makĩria macio mothe, Jesu nĩ ekire atĩa? Nĩ ahunjirio. Na haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrora ndungata, mũndũ ũturacĩte, mũhingũrĩre ngoro na ũtangĩthiĩ gũkũruta nguo kũrĩ andũ. Ũmwĩre rĩu rĩ, haha hena mũrango mũhingũku, tũgwĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ? Ahote gũkũhoera na ahote kwaria authority. Tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas, Biblia ĩrauga Mikaeli we nĩ amenyire ũyũ nĩ mũcukani na akĩmwĩra, "May God rebuke you, Satan." No nginya ũmenye ku access the authority. He nyamũ itangĩkũreke igũtha onawe ũtangĩgĩka atĩ ũtangĩkĩhota kũruta gĩtheri kĩnda yaku. So ũroraga mũtungatĩri nĩgetha akũhoere na nĩgetha akwamũrithanie na akũtigithũkanie, tondũ nĩ mũrango ũhingũkaga, and because it's a spiritual door, it must be closed. Na nĩho ũrona Biblia ĩkiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 24, "You are you ancient door and you ancient gate, inueni vichwa vyenu, mfalme wa amani aweze kuingia." Ikoria Ngai, "Who are you?" We nĩwe ũreita mũthamaki wa riri. Ngai akageria kũmera, "Nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe." Ĩkauga, "Tũtiragũtambũra. We want to understand you." Na nĩkĩo wamenya kwĩna mũrango wa spiritual husband and spiritual wife, tondũ nĩwamenya consequences ĩrĩa ĩrehaga. Kwa mũirĩtu mũthaka ndarahika, oragio nĩ anake matirĩ na ithako nake, marenda o kũrũma kĩrũma, marũma kĩrũma makaumagara, na marũma rita rĩa mbere ndacokaga ho rĩngĩ. Amenaga mũndũ ũcio biũ. Na haha nĩho mũndũ akira akauga atĩrĩrĩ, harĩa twakinya na harĩa tũrenda kũrũgama mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ ũrĩa Ngai akũhota gũtũrũgamia mĩtũrĩre itũ ĩhande, na nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere, tũhote kũhinga mũrango wa kĩroho, nĩgetha Ngai etĩkĩre kũrũgama na ithuĩ, na nĩgetha Ngai arũgame na mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo andũ a Ngai, reke tũmenye about the spiritual husband and the spiritual wives. What we can do na kũhũrana na ngoma ici is only to know how to close this door. Na number one is to make a decision to close that door, kũmenya he mũrango wahingũkire. Number two, gũikara a righteous life, mũtũrĩre mũthingu na mũtũrĩre mũtheru, nĩgetha number three, wĩte ndungata ĩkũhoere na agũtigithũkanie, tondũ the soul tie, it is not a joke. Wonaga mũndũ akĩũraga nĩ ũndũ wa mwendwa endete, kana akoraga mũndũ endete nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo love. Tondũ wendo ndũingĩraga nyama-inĩ, ndũkanaherio nĩ mũndũ. Wendo ũingĩraga thĩinĩ wa soul and spirit, na waingĩra thĩinĩ wa soul and spirit, wambagia gũ control soul and spirit. Waigua nĩ gũtigwo ũratigwo, nĩguo ugaga, "Eh, niĩ no njũrage mũndũ ũyũ." The same thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩgetha tũhote gũkonka roho ũyũ, we must make a decision thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na twĩre Ngai kuma ũmũthĩ tũtigithũkanie. Nĩ ũremenya, you know yourself. Nĩ njũĩ kwĩ mũtumia ũtũraga na maithori, nĩ njũĩ kwĩ mũthuri ũtũraga na maithori. Nĩwanyita? Ndakũria hĩndĩ ĩngĩ he mwanake twakoragwo nake gwitũ kanitha-inĩ, mwanake atongoretie ibanda, agĩtwĩra tũikare twetereire Roho Mũtheru wa Ngai arie. Twetereire ũguo, ndaiguire akira ũguo, twetereire Roho Mũtheru, ndaiguire, "Ah, ona ejeni nĩ ũngire mũno." Rĩu ibanda ya rĩu ngĩthiĩ kĩgongona-inĩ, tũkĩmwarĩria, twarĩkia ibanda rĩ, nĩ aconokire, nĩ amakire mũno. Ngĩthiĩ ngĩmũria, akĩnjia, "Niĩ ma Jane, he mũirĩtu ũnyumagĩrĩra hĩndĩ ciothe ndarikĩra mahoya-inĩ, hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩyo ndarikĩra kwĩ Ngai ũguo rĩ, nĩguo nyonaga anyumĩrĩra na ngona tũgĩkoma nake ona ndĩ kĩgongona-inĩ. Rĩu nyonire nĩoka kĩgongona-inĩ, nĩkĩo njĩkire atĩa? We start a process of deliverance, and that deliverance, mũndũ wothe ũkoragwo na ũndũ ũyũ, you need a deliverance. Na ndũkahenio nĩ mũndũ, you need a deliverance. Na ndũkahenio atĩ kũrota na mũndũrũme thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto atĩ nĩ ũkũhika, gũtirĩ. Ndũngĩhikio nĩ ngoma. Na ndũkahenio nĩ mũndũ, icio ciũkaga gũkũninĩra the physical life, ciũkaga kũnina kĩhiko gĩaku, ciũkaga kũnina mũtũrĩre waku, na ciũkaga kũnina. Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtharanagia nacio rĩ, cimũingĩragia thĩinĩ wa ũkombo-inĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩwambi kũrota na mũirĩtu ũgĩkoma nake atĩ nĩ ũkũhikani. Aa, kuma hau menya nĩ wambi kũingĩra ũkombo-inĩ. You need God. He kĩndũ twĩtaga emergency thĩinĩ wa thibitarĩ. Rĩu hau ũmenyaga this is something emergency. I need to seek God and I need to seek the face of God and I need a servant who will speak on behalf of my life, andigithũkanie na roho ũyũ, nĩgetha roho ũyũ ndũgathamake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩkĩo ibuku rĩa twĩra thĩinĩ wa Jude, acio marotaga iroto icio mathahagia mĩĩrĩ yao, makaruma matu-inĩ. Koguo mũndũ wothe ũrotaga iroto icio nĩ akoragwo akĩruma matu-inĩ, nĩguo Biblia yauga, anatukana mamlaka. Na nĩ Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tũhote kũhotana about the spiritual husband, tondũ ndakwĩra irehaga slippery hands, igacoka ikeheria kũramata indo, igacoka igakũingĩria thĩinĩ wa mathirĩ, ikarehe procrastination spirit. Procrastination rĩ, nĩ gũtĩrĩria maũndũ. Ikakũrehera the spirit of stagnation and mark timing in one position, na ititũmaga ũthereme rĩngĩ, na igatũma indo ciaku igĩe mathagu, na igatũma rĩtwa rĩaku rĩage gwĩka atĩa? Gũtherema. Tondũ ikoragwo igĩtarnish, ikũrehagĩra kĩndũ gĩtagwo inner rejection, ũrĩa andũ marakwendete matikwendaga rĩngĩ, ũrĩa andũ marendaga gwĩtanio nawe makakũrega, ũrĩa andũ maratwaranaga nawe matironda, na andũ mambagia gũkweherera ũndũ ũtaramenya. Na ndona andũ aingĩ nĩ marabatara deliverance. Ona Eunice Weri Mauga, "Pastor, do you deal with deliverance of such kind? Ndĩna iũndũ nyingĩ mũno irabatara itarabatara mahoya." Nona mũthenya wothe wa Thursday, mũthenya wothe wa Thursday tũkoragwo kanitha-inĩ, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo deliverance service. We pray on this Sunday. Tũkoretwo fasting ya kuma Monday, tũkarĩkia Sunday. Na Sunday tũrenda kũhoera families. Ona ũmũthĩ tũrahoera families, na Sunday tũkahoera family. Na tũkĩhoera family, tũrahoera deliverance ya family, atĩrĩrĩ, gũtigithũkania rũrĩra na kuohorithia andũ na andũ arĩa mararĩ kanitha rĩ. He mũirĩtu, na ndikũmũgweta nĩ wako, hĩndĩ ĩngĩ matũiguĩrĩire haha, and she came in our church, na oka tũkĩmũhoera mũthenya wa Sunday, and I thank God, I thank God, she had a excess bleeding. Arotire na spiritual husband, na akĩambia kũ bleed from there, na akoretwo akĩ bleed 3 years non-stop. So ya kwamba every Thursday we normally do the deliverance, na Sunday. Yeah. Wah, okay. Ũcio no agĩũke kana na andũ aingĩ njarĩrie na thimũ. Mũno, andũ aingĩ mũno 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 ndĩrona gũkũ. Ngwĩciria nĩ ũkũheana namba yaku na ũmahe directions, na nĩgetha mũndũ ũkwenda gũka nĩ egũkĩhota, na mũndũ ũtarĩ hakuhĩ, nĩ ndĩrona angĩ makiuga me nja wa bũrũri, mũndũ oka nĩ agoka. So kũmahe namba no mahe directions, nĩgetha tũcoke tũkĩhoe. Na ndona Nyambura wa Nyox mena sweetheart nĩ akũrĩa Nyahururu nao. Ndĩũkoragia ũhoro wa Nyahururu, ũndũ ũcio nĩ ũmahutirie mũno. Ai, Nyahururu. Ĩni. Ngwĩciria nĩ moĩ harĩa he gĩcagi kĩa Maina, na Ngai atũririkane mũno. Nĩguo nĩguo. Na harĩa Karau he handũ twaikarĩirwo mũno, kũu nĩ gwitũ, matũra macio. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ciũria nĩ nyingĩ mũno, no nĩ njũĩ tũkũheana namba yaku nĩ ũndũ wa mahinda. Ndikwenda ũmũthĩ twarie mũno tondũ nona ndirigua wega ũguo, na no kũ struggle ona tutiuma twĩke show ĩyo struggle. ũmũthĩ. Tũtiuma twĩke. Ndagaria Ndona nĩ wa gũkirĩrĩria nginya ithaa rĩathira, no Ngai no mwĩhokeku Ngai tondũ nĩ no akũigana na twakĩhutia. akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwĩroreri witũ wa Baruthi TV, njĩtagwo Pastor Anthony Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket, kũnyitana na mũkawa wa Nini Mall Hotel, kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai. Mũthenya kuma wa Monday nginya Friday tũkoragwo na lunch hour meetings, no mũthenya wa Tuesday na Thursday ngoragwo ngĩona andũ wabici. Tuesday and Thursday nyingĩraga kanitha-inĩ thaa 2 na nĩ tũkoragwo na deliverance service every Thursday ya kũhoera andũ na kuohorithia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na he kĩndũ kĩmwe itanera barũthi, ngoma ici cindiraga na matumbĩ ma atumia, nĩcio indiraga na fertility, mũmĩtaga fertility, na nĩcio indiraga nginya na libidos cia arũme. Yeah. Okay, topic ĩyo twahota gũkamĩhutia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hanini tũtathiĩte na mbere, nĩgetha tũteithie andũ aingĩ. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ aingĩ, ta rĩu gwitũ twĩna mũtumia twahoire mwana agĩe ciana na nĩagĩire mwana. Twĩna atumia atatũ gwitũ kanitha-inĩ, hawakuwa na watoto lakini Mungu amewajalia na watoto. Ona nĩwonire hĩndĩ andũ a TV ĩmwe itakũmĩgweta rĩtwa moka kanitha-inĩ kũhonja, no ngĩmera niĩ ndikũheana testimony tondũ Ngai nĩwe ũĩ mwana kũrĩa acurĩtio, Ngai nĩwe ũraheanire mwana, niĩ ti ndĩraheanire nĩ kũhoyanĩra. So tũkoragwo na ibada o every lunch hour, kuma thaa 6:30 nginya thaa 8 harĩa kanitha wa Kingdom Seekers Gĩtengera. Ũngĩenda kũnyitana, namba ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200, 0710 180 200 nĩyo namba yakwa. Ũngĩhũrĩra, ũngĩndũmĩra message ona thĩinĩ wa WhatsApp noyo, ona maũndũ mothe marĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa kanitha gwitũ. Ũngĩenda gũtuĩka partner wa ministry itũ, ũngĩenda kwĩrutĩra sadaka ciaku kana gĩcunjĩ gĩa 10 kana maũndũ mothe, this is the number ũngĩhota kũnyitana nani nayo. Nake Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi, na nĩ njũĩ tha cia Ngai nĩ ngũgũkinyĩrĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo no ngũkaribishe Sunday, twĩna igongona inene rĩa kũhoera families, na nĩgetha Ngai ahotanĩre andũ ake na amohore na amorute thĩinĩ wa cioho ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na ndĩracokeria Ngai ngatho gũthiĩ na mbere gũtũhoera na kwaria mũkiuga nĩ twetereire mũthenya ũrĩa atĩ tũgũkorwo nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha. Ngai witũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ manjĩrĩte, "Pastor, we are waiting twĩrwo go." No na tũkĩragwo go rĩ, we can continue giving, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Namba no ĩyo 0710 180 200, na nĩ igũkinya kanitha-inĩ, nĩ tondũ nĩ twendete kĩndũ gĩtagwo waragania na transparency. May God bless you and God do you good. Reke tũhoe nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũrenda kwaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ, twaria ũhoro wa spiritual husband and spiritual wife. Tũrenda gũtuarũrĩra, ndĩrenda kwaria the deliverance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twatinia rũrĩra, gũtirĩ Jehova ngoma cikwĩgocithia na mĩĩrĩ ya andũ aya, gũtirĩ Mwathani magongona mararutwo ikĩgari na mĩtũrĩre yao makũgacĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndamohorithia, nĩ ndamatigithũkania kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ family ikũninwo nĩ the spiritual husband and the spiritual wives, gũtirĩ mĩciĩ kana ihiko kana marriage bed ĩgũthũkangio nĩ mahinya maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩna mĩhũmũ, kĩrĩa kĩna muoyo, kĩrĩa kĩna ũtugi waku, reke gĩthamake igũrũ rĩa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa kanitha wa Gĩtengera. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, igũrũ rĩa maruta mao Jehova, igũrũ rĩa kũrũgama na ithuĩ tũkĩgũra kĩwanja gĩa kanitha, igũrũ rĩa kũrũgama na ithuĩ tũgĩaka kanitha. Ĩtĩkĩra Ngai kũmonekanĩra, ĩtĩkĩra Ngai kũmarĩithia, ĩtĩkĩra Ngai kũmamenyerera, ĩtĩkĩra Ngai kũmahotanĩra. Gĩcunjĩ gĩothe manaruta gĩtikanatuĩke maithori, reke gĩtuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa barũthi na mĩtambo ĩno, na nĩ twaria ona hĩndĩ ĩno ataraigua wega. Mwathani, we speak divine healing in the mighty name of Jesus. Nĩ twarekereria ũhonio na ũhotani waku, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kũmuonekanĩra nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Jehova, rathima mĩtambo ĩno Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkuonekana na wĩgĩre na njĩra ona gũkũ tũmemerekagĩria. Mwathani, nĩ twaria kĩrathimo na ũtugi waku na guoko gwaku gũthiĩ na mbere gũthamaka thĩinĩ wa 3S Garden, nĩgetha Jehova ũtũre ũtĩĩtwo, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Na by the way, nĩ wega tũririkanie atĩ tũkoragwo gũkũ 3S Gardens, na nĩ wakĩona harĩ na beach thaka mũno ĩ haha ũguo. Ũguo mũndũ angĩũka gũkũ, ndũĩ nĩ ekũhorera. Angĩenda gũka gwĩkĩra event haha rĩ, nĩ ndũkuona ũrĩa gwĩ gũthaka. Ĩni mũndũ angĩenda gũka haha ũguo, nĩ mũkawa mũnene. Ĩĩ nĩ wega woka Kenya. Ũgoka ona haha tũrĩ no kĩharo gĩthaka mũno gĩkĩ. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ megwĩka ũhiki atwarĩria rĩ. Nĩguo. Kũrĩ andũ megwĩka mohiki manene mũno tondũ nĩ megũtigana na spiritual husbands na ciana wives rĩ. That's true. Ngai nĩ ekũmateithia mũno. Amen. Ũguo harĩ na mũkawa mũthaka mũno, parking Amen. ĩ harĩa rũgongo. Nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. No ũke ũkuo nĩ mbũti haha. Amen. Nĩ gũkũ Ruiru haha gatagatĩ wa Kimbo na Toro. Amen. Ũrie mũkawa wĩtagwo 3S Gardens. Ona ũngĩũrĩria harĩa barabara-inĩ gatagatĩ ka Kimbo na Toro rĩ, ũkũrehwo nginya haha. Nĩguo. Nĩ handũ hathaka mũno hena ka breeze kega. Ona nĩ njũĩ nĩ wonaga tũikaraga twĩ sober haha. Na tũirio ti tũrĩa twega biũ. Nĩguo. Nake Ngai agakĩonekana. Amen. So thank you so much. Tũkiuge atĩa? Ona ndũnamera nĩ makoragwo na mbũti. Ĩĩ nĩ ndamera we. Ah, nĩ waciona ciarĩa. Ndamoni mbũti. Anga ngũroraga message yandĩkwo yatũmwo nĩ Maria all the way from America. God bless you so much. Wow, thank you so Amen. much. God bless you so much. All right. Amen. Na nĩ wega gũtirĩ igongona kana service itakoragwo na offering. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kũruta offering, namba ya Pastor Ngarũi ya o rĩngĩ nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta offering, Amen. akorwo nĩ warathimwo. So thank you so much and God bless you. Thank you mũno andũ marĩ gũkũ. Ndona mũndũ akĩũria kana no ĩkĩrwo deliverance online. Okay, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Jesu akorirwo nĩ mũndũ ũmwe akĩmwĩra to nginya ũke gwakwa, tũma ario kiugo. I remember kwĩ mũndũ wĩ Seattle thaa ici na nĩ shabiki witũ haha. He know what tulifanya hii deliverance ya this spiritual things na Ngai aramuohora na aramũkũra. Ona nĩ anjĩtĩire ũhiki Ngai angĩgĩteithia rĩ, no tũgathiĩ. Amen. Wow, no githio nĩ Virginia Wangari TV. Wow. Thengi mũno Virginia. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Helen Macharia, Lois John, Margaret Ngeri, Ruth Johnson, Beth Irongo, Jane Wanjikũ, Mathai Hatu, Daisy Thairo, Nyambura wa Nyox, mena sweetheart rĩu nĩ akũrĩa kwanyu Nyahururu. Benedetta Muya Hiramu Njoroge onake arĩ gũkũ. Ũmũthĩ nĩ gũke. Hiramu na Virginia me gũkũ. Hiramu nĩ aumĩrĩte. Angĩona Hiramu aumĩrĩte. Nĩ kumĩrĩtwo. So thank you mũno. Mũndũ ndĩronire rũthaka mũno rũcutĩirwo handũ we. Rũthaka mũno rũcutĩirwo kwa Hiramu. Ona okorwo ndanjĩrire. Kwĩrora ũguo tũreranira na mũndũ gũkũ nĩ kwa Hiramu. Ona ũguo tũreranira rũrũ rwĩmbo. Nĩ rwa Young Blood Kamotho. Na Nyanyo Kamotho. Wow. Thank you. Na nĩ ciana ciĩna iheo. Na Ngai amarathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa iheo icio. Amen. So thank you mũno na we ũratwĩrorera nĩ wega make sure nĩ subscribe-ĩte na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũreka tondũ ndĩrona nĩ hĩndĩ andũ amwe marakinya. Rĩu korwo nĩ subscribe-ĩte ũngĩrirwo tene nĩ tũkire maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria we ũtanerorera video ĩno yarĩka cokera video ĩno ũthiĩ through kahora ũmĩthikĩrĩrie nĩ njũĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene mũno mũno mũno. Na he wapendwa arata aitũ mũno nĩ sisters me kũrĩa Spain. Nĩ arata aitũ mũno na reke ma subscribe hau tondũ manjĩraga ĩngĩ pastor nĩ tũcereirwo reke nĩgetha makanyitanĩra na ithuĩ notification. Wow. He anko witũ tũrũmagĩrĩra mũno mama wa nyeki maya anko wa nyeki wĩ kũrĩa mwĩhoko akoragwo na endagia spare parts cia ngari harĩa Ngurogoni nĩ ndĩkũnyitithanagia nĩgetha ũkagũra ho. Wow. Rĩu nĩ atũthikagĩrĩria mũno na nĩ anjĩraga ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno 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 mũno. So thank you so much. Amen. Twauma handika tũingĩre mbũti-inĩ. Kana tũrũme kanyama. Kana ũkuona nĩ atĩa wega? No tũthiĩ harĩa. Tũgũkũ na mbũti andũ a Ngai. Na mũtikona tarĩ itherũ, reke tũmonie. Ici mbũti. Nĩwona mbũti haha? Mũno mũno mũno. Gũkũ nĩ kũndũ kũhoreru, ndũrona ũrĩa gwĩ gũthaka we. Gũkũ ona no ũke na mwendwa waku mũhorere gũkũ. Ona he kũndũ gũkomagwo na rũgongo. Ona ũke gũkũ wikare wiki ĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ũrĩ. Ũgĩkorwo umĩte mũrĩmo na nyũmba cia gũkoma, nĩ ũka wikare wiki ĩmwe kana ona wiki igĩrĩ. Na andũ marĩonaga wĩ Mombatha. Rĩu nĩ wakĩona na haha nĩ ta Mombatha we. Na gũkũ gũtirĩ event ũtangĩkĩra arĩa mendaga aini othe wagĩkorwo nĩ ũrenda kuoya rwĩmbo ũka woere gũkũ. Na Samir Ũngũ ithe ndarakĩoire haha. Haha Samir Ũngũ nĩho aroire mũthenya ũmwe. Ona we ũka woe mũthenya ũngĩ. We aroire mũthenya ũmwe, oke nĩoe mũthenya wa kerĩ wa gatatũ. Tiguo ũguo rĩu. Amen. So thank you so much. Nĩkuo gũkũ na nĩ gũthaka mũno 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 makĩria. Na nĩ kũndũ spacious. Parking. Na kũndũ nĩ kũingĩ gwa gũikara. Na harĩa ndĩrona ngĩonania rĩ, hena tũcedi tũingĩ twĩna hau ũguo. Ũguo nĩ kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Na parking ĩkĩrĩ sawa. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩhota gwĩkĩra kuo. So thank you so much. Eri.